ugeciria githuke nende kanyamu dekonyora na deha kama gukama mwana uyu ugeciria githuke thedide nacio na nikio ndegerera ndegathie haraya na nie ndega mbere icembe itanagutema ukindiga wathire ni undu wa thina weciragia githuke ngoroka gukua ukindiga wathire ni undu wa thina mwana uyu weciragia githuke ngoroka gukua urwaja rurimi no ruthito acha no no kaula maitu witu wigire gakua nĩ thĩna na ti ũhoro nĩguo ũramũng'aũrire macakaya ũkiuge kĩrwo magego kĩũria rekĩrwo mũkua karĩe mũthũa kũria kĩũria na ndũkoige nĩ warumo mwana ũyũ na mwĩkĩrithe mũkua karĩe mũthũa mbegũ yakwa wigire atĩ nĩ ya thĩna Kedigera gege negwo ihemai Nagia ne woyo nyagi marire Teragero gimunia gotarambia Nagia ne woyo tirie kuru watamurie Teragero gimunia gosaina sekina nekio Legerera tegadhi haraya nanie Tegabere ise beita na gotema Ukediga wadire nyodo wadena Weciragia githuke ngoroka gukua ukindiga wathire ni undu wa thina mwana uyu weciragia githuke ngoroka gukua yaroka gukua nie mayao Winine kiheo ni Ngai ugayaga ire ugi mabuku yori naguo Wanyu mwitoga gwitu turiagie ki Ende gwitu thayo thakaga na mbea Wanyu mwitoga gwitu turiagie ki Taigo ici Ende gwitu thayo thakaga na mbea Wirigite gukora wira-inĩ Ngaina Ukinyita ngita nĩngũbacie rwĩmbo Njite mũtungi kũgũthana gĩtende Yagita dore mutwe ni uri ukira Tite mutungi kuguthana gitende mwana uyu Yagita dore mutwe ni uri ukira na nikio Tegerera tegathie haraya na nie Tega mbere icembe itanagutema Ukindiga wathire ni undu wa thina Weciragia githuke ngoroka gukua Ukindiga wathire ni undu wa thina mwana uyu Weciragia githuke ngoroka gukua Kang'ong'a wa gakuini Geithĩria Jose wa Ukarau Ena mũgĩ, Auria mũgĩ Oi, que tobe tu test Onde rali Veni arigaito Good evening, how are you doing? Nai komina na kembe no gore na itaba so. Kone ko ino FM ni mushio wotu gino tana. Jitagwo Joy wa Masharia. Na muthenya wa mothe tuna mogithi live ni ndo wa Friday na ndukariganirwo. Kindu gya kwa changamukia Krisi. Wacha tuifungue saa hu nigetha wona twambiriria ithuĩ tuguthi tuthiete thiini wa mogithi. Kindu ndahingura. Kindu ni gya changamukia Krisi. Wacha tufungue. Tuhigure kiodo gike nigetha wona twambiririe tuone ni amaraingira maria mbere ririkana no gucokia ciuria no ririkana next week kuri na mundu kuinuka na milioni 3 na niraririkana ni na ndirathindire ngimwira haha ohoro wigie kindu gitagwo mbeca ici ati we wira waku ni kwiyethera point akuna kitu ingine wiyethere point nyingi tore kwa hotekeka nigetha ukoro twika muhari wa mbere ati ni ukunengererio mbeca na tuguo wika wa maitu ririkana kwina ndungi muno maraingira kundu kaingira coki kiuria kimwe tu peke yake asa na muthenya wa ira ni ndiraheanire mbeca nitanaumira ono muthi no nguheana no muthi ndigutinda ngicokera muno tondu kirenda twike muthenya wa umuthi ne tuliana shiringi 10,000 kana 5,000 kama kawaida shuri racokia shuri ya udhumuno makiria itagwo Joy wa Masharia inya star 236 star 2 hash nigetha wigire thiini wake wa
changamkia Chris hiyo maneno tumemaliza riu wende woko jira kana kugira na ciuria ta ithato ucoke ohorere kana ciuria ta inya na wamenye ndo riu methigoko andu kiria mareka riu gwetha bia cia January menya ni ugucoka wethane na mundu gwitura road waku so me wish you well ugicokereria uke na mbeca imagine gwete ngiri 5 kana ona nduka okay ndigakuhe imagine weto milioni 3 no menye point ici ciothe cirathi ciongereire kuregwa star 236 star 2 hash so either way kana ni ukuhotana kana ndukuhotana bado uri na point ogenda guthie Mombasa uthie akure kundu gwetagwa Dubai wenda guthie Zanzibar wenda guthie Masai Mara ndrenda uthie na View Travel mahurire kugerera WhatsApp kana waandike message ya WhatsApp thini wa 0703254254 nigetha mukoro mukiaraniria nao namba ya thimu ni 0703254254 utinero ayo eria kigiona minoga ya gutinda ukuite mirigo miingi na miritu iyo kimia guikia shopping yaku wa maito oya kanya gako ugure kire giothe urabatara ugurira Citizen Duka kana download app ya View sasa ushagure Citizen Duka na tugwa wika ndukurio ona nduru shagura indo iria we urabatara na usirihire na Citizen Duka magukurehera ginya gwaku murango-ini na thogora wa ciringi 200 angikorwo ri maturo-ini ma Nairobi ukidiga wathire ni undu wa thina na usikwe na pressure kama una pesa My Mobi nira gutungatira igakunengereria loan waku magiri 1 nginya 20 as long as unwandikitwo ni thirikari we mwarimu kana we dagitari kana we muborithi ni ukunengereria loan waku ona wahinya star 531 hash na goko ri gutire mutugo wa tene wa gutindoke matha ngombo tikuhurithie maratathi maingi na guthie wabici ya munene waku kanga gwikirire kirore goko we ni wore hitukirie rundi waku na kodi datu muthini wa thimu yaku wekire pesa mpesa ini yaku hau My Mobi koya gotugata wa na ihenya mithenya othe ginya tuko na weekend star 531 hash because now you are in control no to hamwe ndoke umenyithio horo wige View sasa gumenyithio no wihotanire 50 ona 500 kana milioni 2 kugerera View sasa urabatana go subscribe kwa View sasa kugerera 724177 yo ni pay bill number 724177 namba yaku ya thimu ni account namba yaku ucoke wikire 50 wirire content wa mukire point 50 thina mbere na kwirorera na tugwo wika usubscribe maita maingi nigetha wihotanire wirore thine manyingi na ni tukine BCLB license number ni 0000276 andu amwe ni muramia no turoka kuria moya next week timu yothe ya kundu gugwitwo mugithi Jornato gikonyoreka Monde Mark George Musapere nani mwingine nake mundu tego wa karinde wa ndeithia gutereve wega muno makiria tariki 31 marugie mwaka kuria Quiv Sound Station mwana wa Mwea okay yumirio 79 wedete tane kijo Mike Murimi na kigoco rigithire ne Jeremano Orikane mutagathi waku wedete muno makiri nenge kinye wa Inoro FM na Inoro TV na orikane wagitrevo ni Ruth Wakarende wa David yeah anaitoge kana moli nyanga thiko mutaithia no ke ugura matora mana yo vidredo kuo ni we go nejira njaga thori mena njoke kuya ukui na matereva mena wigiriki na dumagane customers ni marahe the varishia mgakayo cashbacks ona mathi the varishia na we go we go kuma Play Store kana App Store na tumere to we go kuri twedi for twedi vai nigetho navyo kuono shaba tuga we go let's go nasiona nekio legerera mwakwa mwale uthaisi tuigire ginya mogithine umothe ni holiday ya Boxing Day ndiramenya otumurire ki ndiramenya guthiria atia mundu gwitwa Mbogo ni guthondekera microphone iyo nigetha turehe agendi akwa amuthenya wa umothe ndio tucheza mugithi hadi kitu saa 1 saa 6 saa 12 ya jioni nigetha tukire maundu meguikara atia otherwise ni Boxing Day andirakioka ni utumurire ki na le magitumurire ngoroga ya mwende ni tondu riu maundu mane mahanikaga na guko ningi ni bururi wa Kenya tiruraya sawa sawa Gladys Quiz aribu tena sana Jeribeba Wanyeri good morning maheni makwa good evening Ibrahim Ndongo nawe geithika muno makiria we United States of Canada haya tuigire thini wa mugithi no rikane changamukia Christine ndake mehingurira wa maito riu na ndikucokera undu ucio ringi thini wa ndagika ciga no guo ciukite kiria tugwika wa maito riu ni wethere points star 236 star 2 hash jokere ringi star 236
*2# nigetha ukorwo kiethera kindu gitagwo point na point ciaku to nginya ngonegererie besha twi hamwe. Okay, nigukuhe 5,000 kana 10,000 no riri ndukaigua uruo na waciaga because ane urathie ciongereire thiini wa draw iria gakorwo kuonene muno makiria ya tariki 1 kana mundu kayo milioni 3. Imagine ndite gikwira wethe point mwana witu nducoke ciuri taru tha icio ndi kwina mundu coketie ciuri 6. Imagine watu wako serious wanatafuta ido na no ngikunengereria 5,000 na ukoe 5,000 kana 10,000 tikuga ati ndukuingira thiini wa draw area asa no uingire nacio ngunengererie no thina cio thiini wa draw *236 *2# orege *236 *2#. Good morning, how are you? I'm very fine. Niyo komete baba? Niyo komire? Onaki komete. Duna komona hanini? Komete odani. Uregire ukomaniki? Uregire ukomaniki? Yulo akibende agithira twana riugu. Kuma na boxing day wahigura kio muthi? Gutire kindu heirwo. Niki? Ai ni ndirona mundu wako heke. Karata kumahana gati. Atakwa ningi atheri. Samisto, karibu tena sana ndani ya Inoro FM. Umetutupa, siku hizi umekuwa na jina. Unatutupa aje ni yani? My wife got nini? Got what? Yeah. Got what? Job. Todi yako nita Uganda kiu nikio githungura thite kwaria ku. Kuuri. Nidaremirwo ni githunguru ndamaragiria. Riu mona ndi mundu very special ru to ru ndamaragiria gikuyu matianyite. Atianyita. Wewe ni wale special. Ndio special. Karibuni sana. Asante. Thank you tawa Samisto Junior tupige mugithi. Hadi kitu nigetarariki mwenyewe. Kamola wa Jenny, yes ni yeye. So gerere kuria thutha tuiguta twikirafu. Eni ogua. Wewe nanda soka moyo. Eni ogua. Kofiti? Iko sawa. Tuende sana baba. Tiari mwana wako kendo erera dosia ngoro yakwa isingia otire siga njarangirio kanjera atiri mothe mekekaga igonyonega igoro ya maondo mothe bengai wikaga magegania uyurietsenya andikio ngoro yakwa iyire ikeno nikumenya ndi nawe imundu Tarare ki original tuko na yeye Glandos Quiz ni aje Freddy Riboni aje Nyandarua Flyo ba tuko mitamoni tena sana mwede ko tire kwaria muno nderoyebo mwede kurai oigwa wega uthengereire nigetha ngumenye ninyonete uria wika garataku umaithuragiria ithoma kumenye ciarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno gĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ. Karibuni sana modogo wetu Jeribeba, thank you. Karibu salimiana Nyeri motonyi wedonyi kweru atia. Karibu sana Fred Riboni anje. Mama wakina Sofia, wambie Sofia wangu naye atangie vile Dalmire, nori kwa take. Eka gwire. Kiora daga go kainoro we na rwembo rweru. Werutete thutha. Dina nyige. Mama wakina Sofia, wambie Sofia wangu naye atangie vile Amirele na mirele sasa we mama we yule wangu naye
yatangie bile na milele na akathini kidogo ego ndira kamba kabutokanite muno ritha riri okay so ulinyimwa pembe ukapewa na masikio ukapewa na mulio wa milele na milele so ulinyimwa pembe ukapewa na masikio ukapewa na mulio wa milele na milele sasa we mama we mwambie yule wangu naye atangie vile na milele na milele. Weigua wega. Happy Boxing Day wadau wenzangu. Sasa we mama we mwambie yule wangu naye atangie vile na milele na milele. Anda sana baba yo. Claro squeeze Joy Fred Githongo. Githongo da. Githongo Again dio nikaigida noka. Abatige. Githongo atire the TikTok. Wega. Na dige gefuto, ni abutiro. Onari oho. Adieta kuganya penyefu. Penyefu. Ndimotoragira kimoi. Rebag. Kwemoragia thino kaririko ona mokiranagia na nyoni agathie gwetha gacoko tuku na wamurora madari onake na ti akiri etauthagĩra na nĩ kũrĩa koma kaigania amenoga iguaga na geni na ndokaigua atĩ nĩararagĩra ĩbeba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩ aciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩ ciakena nĩwoeanaga tikĩo kĩa andũ kana kwĩga imaete indo muoyo na mbia kayo kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki Shomora tũthiũrũrũkĩirio nĩ mĩtino itha cia Ngai tũgitagĩra ona indo ciaku no cikũnine nĩ Ngai mwene ũcioreragia kĩu kĩmama mũranyitana Noma sana. Tuthie baba. nĩ mĩma ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩ aciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩ ciakena nĩyoeanaga tikĩo kĩa andũ kana kwĩga imaete indo muoyo na mbia kaego kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki Etagwosa Mr. Junior kana gitarariki. Na kuona tena sana Gladys Kuza, what you doing? Good afternoon, good evening. Joy ndoka menesa misto wamwona hakuwe na mwari huo kana mwono kama na ithanwa Joy ndoka menesa misto wamwona hakuwe na mwari huo Gagutema wala upendagi nyota ya kuikisha gagutema we wake merwe gagutema we mero mangiuga ngagutema makoma matemete ndingeigwani nĩ beba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩ aciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩ ciakena nĩyoeanaga tikĩo kĩa andũ kana kwĩga imaete indo muoyo na mbia kaego kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki Tabone Inoro FM Mwisho watu ginota na tabarani ya show dha 10:42. Good evening. Na ukumbuka tunakupatia pesa. Siachangamkia Krisi. Tafuta point. Tafuta point bwana. Tafuta.
Muro wa maitso nde mokoro ukira Kaya kini ongongothera giri tusira Na ingombere ngakonia ria kuera Igothoire ria kona ngigukumania Ucio tindaga gikugia na message Agikuurira thimu kaguthakanwo Uragie giki nakio ni wira kiagire Kuri ingo kainaga karoi mutsani Miaka koragwo igayanitio na mahinda Kuri ingo ya wanana ya kugimara Awagimara ungikamenya wi mugima Utigitie karugano kario kagana Ate mundu ucio gutumagira message ukona tari o wana Wangai we ndi ukambia kuina karugano Wamwethata ciringi ate Ucio tindaga gikugia na message Agikuurira thimu kaguthakanwa Uragie giki nakio ni wira kiagire Uri ingo kainaga karwimbo tani Wangai kwende ukainaga karwimbo yo message inaweza toka wapi sasa unamtafuta ni mteja Ucio tindaga gikugia na message Agikuurira thimu kaguthakanwa Uragie giki nakio ni wira kiagire Uri ingo kainaga karwimbo tani Miaka koragwo igayanitio na mahinda Kuri ingo ya wanana ya kugimara Awagimara ungikamenya wi mugima Utigitie karugano kario kagana Twikathiriri tuwe no kuga hau ha ucio wakinya haha ndugathi chorus niru nikunegena ndarikia kunegena ugacoka ucio sawa twenda Ucio tindaga gikugia na message Agikuurira thimu kaguthakanwa Uragie giki nakio ni wira kiagire Kuri ingo kainaga karwimbo tani gutinda gikigia mundu kuri na cinanga kinipigia simu Ucio tindaga gikugia na message Agikuurira thimu kaguthakanwa Uragie giki nakio ni wira kiagire Kuri ingo kainaga karwimbo tani kwani huyu jamaa ananga kazi ingine kushinda amepigia mtu ni kwanza mimi simpendi wacha ni block bure sana Ucio tindaga gikugia na message Agikuurira thimu kaguthakanwa Uragie giki nakio ni wira kiagire Kuri ingo kaina na kapati kado wa divorce ni madivorce sana ko Yeah, by the way, serious Anake na ine tingere matitiganaga tondo ni mathuraine matiganaga ni ndo wa gweteanira o mundu akienda kuni ungi nuri iguru ni magaine kwigireire gacumbiri rekia kamukwa thengai onene wageria aria me haria thi kuri koya gatege ona thie Murang'a ni akuririkana kana ndirikana ni yake Oi mbondo waririkana weno itso nawe tokangironi totinanie nawe na mbondo wakwa wandigo tajugeire oro wendo wakwa nitui dimaetia maku dimaetia mando aria watumaga kurini watuma kurini matia kinyagio ambagiriria kunjira tioria wewe muru makiwaga nyumba citu tioreta iruthirui nacio iria ciaoini ciuriaga ngoja matu tago gitarariki ukigwa gutwe kuingira rege kindu na ikaithatu ara niguo tuthiite kego setie gutware rege kego kemaka I got you you got my back yeah I got your back my back man I got your back you're my man I got your back yeah please do man yeah Musina mariza kurasa kukusifia matusi na iona basata wakinifungia dherudhina nazo nipata mia filmia mtusi wa ufuto parasta na uparamia na kama bezi
ni chupa la bia, nipe sana niwe mlevi, yumbe yumbe njia kwa maana we mlezi, na nichumia hawana wezi wakukulipia dia, wawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito, naishi wapawa, wawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito, naishi wapawa. Na kama penzi ni chupa la bia, nipe sana niwe mlevi, niyumbe yumbe njia kwa maana we mlezi, na nichumia hawana wezi wakukulipia dia, pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito, naishi wapawa, pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito, naishi wapawa. Wega tawe Onoka ninga zapo ekai Ramenya gabe na kan playlist Kumenya go kako Tarareski Tana Ruda muthu kwa ruda yako ndia sia githori na githuku. Ai Mapenzi chenga yakikupinga unasarenda, na wengi wakipendwa wanasahau kuna kutendwa. Mapenzi chenga yakikupinga unasarenda, na wengi wakipendwa wanasahau kuna kutendwa. Mwambie mkandarasi wa moyo sawa mapenzi unavomoka, kinachopoza wengi ni moyo, wakikalia kutika wanadondoka. Mwambie mkandarasi wa moyo, sawa mapenzi unavomoka, kinachopoza wengi ni moyo, wakikalia kutika wanadondoka. Unajisifu umempata, kumbe alomwacha na kufuata, anachotaka na kipata, wanasema wana taraka. Unajisifu umempata, kumbe alomwacha na mfuata, anachotaka na kipata, wanasema wana taraka. Naogopa kwenye safari ya mapenzi minusike, naogopa ina toti ya mapenzi nisumulike. Okay, kill us now. Kill us. Nimeyaona bayana, ndo maana sitaki kumbuka ya jana. Alivonidanganya moyo wangu kapiga dana dana. Nimeyaona bayana, ndo maana sitaki kumbuka ya jana. Alivonidanganya moyo wangu kapiga dana dana. Kweli nilizama pendoni lakani tena nilimweka moyoni lakaniona. Unaweza sema pesa ndio breki, ila mapenzi hayasomeki. Umemteka kwa mali na teki, kumbe vyombo anakula muza magazeti. Unayemuita baby anaweza bebo kama begi. Mapenzi yanabadilika, unaweza kamuita shemeji. Unayemuita baby anaweza bebo kama begi. Mapenzi yanabadilika, unaweza ukamuita shemeji. Yo, unajisifu umempata, kumbe alomwacha na mfuata, anachotaka na kipata, wanasema wana taraka. Unajisifu umempata, kumbe alomwacha na mfuata, anachotaka na kipata. Yako sawa kieke.
Ni atari wogu. Ngai mobi wendo ciothe iria nyonaga ndũkakubũrĩre mehia magoro no tondũ nĩngeragia gũgũtungatĩra no ĩndĩ ngaremwo nĩ ũthũ wa mwĩrĩ mehia makaingĩha ngakũraihĩrĩria na tondũ wĩ mwega Ngai njiguĩra tha tiga kũira ngoro niĩ ndĩ mwana waku niĩ ndĩ wĩra waku nĩwe wanyũmbire ndũkaithĩre ũthiũ Ngai tega matu mĩgue mathaithana makoro ĩno yakwa. Kijana ameupgrade. Washa washa nina sezi meda kwenye kichwa. Songeza kitika nikueleze machache alankuta kuna ananisumbua sana mke wangu hana nyumbani amani hakuna asidhani mimi ni mkimya sana mwazie naumia roho yangu nisije baadaye mikupata lawama ni karibu siri yangu mwambieni ama zake ama zangu mimi nitakufa naye ama zake ama zangu mimi nitakufa anapitaga kibarazani nguo kashisha makarioni anajifanya yeye muhuni mwazi yetulia za tisi tabadilisha na mwajimbe ya serikali niende jela yaende boshari asindhani mimi ni mkimya sana mwangie naumia roho yangu nisije baadaye mikupata lawama ni karibu sivi yangu mwambieni ama zake ama zangu mimi nitakufa naye. Watu huku they are going through a lot. People are going through a lot. Kaune hodiji yekera kare kare re. Remember those days in Nairobi. Life was so hard, no hand to see. A fair wind comes staying from to the sky. No more pain, everything's close by. Music will play all night. If love music, put your hand from to the sky. No matter you come, you are back on white people. I just learning to Magan from Cartides. She had money to heart 14. She looked by the road from the Ege rongo to heni ru turugamite ha atuga there ate ru tauga guna kanua handu utekuina gutona toigue uga there. I just ran into Maga from my country race. She had mad for 14. She looked by the road from the taina taina I just ran into Maga from my country race. And I said, baby, a long time I'll be waiting for you. And I say, still I wait on your loving. I say, still I wait on you, darling. I say, still I wait. Still I wait on you.
Young little girl, she love wanna see it. She love wanna see it. Let's go swimming. Young little girl, she love wanna see it. She love wanna see it. Let's go swimming. She can't let her mommy know. She can't tell her that so. Because they will be so mad and they will be so sad. Oh, I love her, oh. And she love her, tijaba. Hiyo sasa ni show off. Hakuna. Hiyo sasa ni show off. When she walking on the street boy, she looks so sweet. When she walking on the street, all can hear is pss, pss, pss. I love her, oh. And she love her, yeah. I love her, oh. I love her, You need somebody. When he's all prayed up and I'm more than great, then he's on it to do. Then he's done it to do. I'm giving you the best of me. Tundu. Tiga, horia anatutiga black so. Horia. Tutraina reginuka. Tundu. Ama ni dewa Muranga. Asa jaribu wa Muranga. Dewa Muranga. Thank you. Nithanga ikomine moto bathikirire mohoro na njira nguhi tugucokereria na our last man tagwo gitarariki ukipenda sa Mr Junior no ngikana muigwa goko ukamenya na playlist jeru riu kire tugwika tukirugia ithaa ri ndiramenya kwina ndu ingi muno mekugira thiini wa draw ya gwetha points na nganga wa njorogia githoma mohoro ma thaa 11 tafadhali tafuta points thiini wa star 236 star 2 hash wadu manyuire tawa mutheni boxing ndikura ndo mahigurirwo na cindano star 236 star 2 hash please cokio no kono ciuria igirikana ithatu tondu mohoro magithomo andu ingiri mokana magacokia ciuria we ukuingirite tene ukahituka na ni urumuro makiria uingirire tene mundu oga kuhituka cokia ciuria cia changamkia Chris guna grithano kana grikomi na uthi uingirite pa thiini wa draw ya milioni 3 karibu sana nganga wanjoroge ni saa 11 mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ na Inoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro hwainĩ. Thaa 11 cia hwainĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Maobitha a borithi kuria kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ maikĩte ngono mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 40 agĩcukĩrwo mahĩtia ma kũraga mũndũrũme mararĩ na ndũgũ yake wendo wa ũkũrũ wa mĩaka 52. Komanda wa borithi gĩcigo-inĩ kĩa Ndia Jos Mudavadi oigĩte mũtumia ũcio Idĩthi Muthoni aikirio ngono mwena wa Kandegwa na gũcoka gũtwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Barisho. Mwĩkũĩrwo ũcio aracukĩrwo mahĩtia ma kũraga mũndũrũme ũcio na njĩra ya kũmũthecanga na kahiũ hwainĩ wa ira makiorania ciringi 60 iria maranyuanĩire njohi kĩrabu-inĩ kĩmwe kambĩ-inĩ ya Muragara. Na tũngĩũria thirikari rĩ justice to be served tondũ twagĩrĩirwo kũraga mũndũ ona akorwo nĩ agwĩka atĩa kũndũ gũkũ rĩ kwĩna thuri amũhĩha kĩrĩa aitũra na no ũre weherere no ti kuoya kahiũ ũmũmunde kurikia kuga mbure andu moka ndeta Karanja nyumba 10 Karanja ukaimunde lakini kakuwa ni ile mabishano ya like si ulipe siji whatever nikasema ilikuanga 60 bob 30 hiyo ndio yenye nifanya akufe hapa.
Tuthie kuria mwena wa Gatundu kuria kuru itura-ini ria Gitwe kuria Gatundu ya muhuro kaunti-ini ya Kiambu ni matetetie gucerithirio gwa kigina kiria mathukagirwo ni thirikari oro mweri kia Inua Jamii maraiga ni maremetwo kuhingia mabata mao ma kimuthingi kuona mehokaga mbeca icio guthingicira mabata mao ma oro muthenya amwe naguo ni morite thirikari kumongerera mbeca icio makiuga ciringi 2,000 iria maheagwo ni nini muno ukiringithania na uria ngarama ya gutura thiete na mbere ya maranĩirie na mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi. Kumana na kigina kia akũrũ kia Inua Jamii gukoragwo gigicererwo mahinda kwa mahinda, riu akũrũ kuma itura-ini ria Gitwe Gatundu ya muhuro ni mathingĩrĩirie thirikari gutigĩrĩra kigina giki gitiracererwo niguo gikahotaga kumateithia. Gitagwo Kerio agithikũrio mbeca ici akũrũ president yaugire andu aya akũrũ nio maria bagĩrĩrwo kuheo, na riu mbeca ici iceragĩrwo igakinya mweri 18 tutiũĩ nĩkĩ kĩrĩaga kĩngĩ, na riu twagũthaitha president mbeca ici tũciũkage anyuarĩ o mweri itige gucererwo ũguo tondu andu akũrũ marakorwo makiaffectwo ni ndawa nange ni akũrũ muno. Amaritwa ni Joseph Kirogetu mitura-ini ria Gitwe Gatundu handu-ini ha uhoro wa mbeca cia akũrũ tucerithagĩrio muno na tũngĩenda korwo kwahotekeka koragwo igikinya o mweri ni tondu turi andu twina mathina maingi muno ama thibitari na ringi turaremwo ni kuriha mbeca cia SHA, koguo korwo kwahotekeka thirikari no igerie gututeithia uria ingituteithia mbeca icio igakinyaga ihinda riria riagiriire. Magwite kigina giki aingi ao nikio makoragwo marorete iguru ta kuhingia mabataro mao ma muthingi ta kugura ndawa ona kurihira motungata ma kandi ya urigitani ya SHA. Tondu ta riu mweri wa Novemba tutiriarihe no twende muno aria concern no uyu matuteng'agĩrĩrie tondu ni turaga mbeca icio na ni turacererwo muno ni guciona na tutirateithĩka angĩ turi arwaru muno. Riu ningi no twende kumenya uhoro wa andu angĩ tutirona mbeca nginya cia kuriha SHA na turi arwaru muno, na no twende mbeca ici tondu 2,000 ni nyinyi. Please ingikinya 5,000 mundu ni arihotaga kugaya ukagura ndawa na ugakigura kamutu. Riu mbeca ici 2,000 ona ndawa itihotaga kugura. President tuhingirie na ari ikinye 5,000 ni njegega na mbeca ukiri nacio na ni turaruta magoti. Oho ni mendekithĩtie kigina giki kingiongererwo no akorwo ari wega makiria amu ngarama ya muturire ni yambatirite kuma riria kiombirwo na uo maundu ni mathiĩte iguru. Koguo tugererie muno mbeca icio please ciuke tondu ona kuri andu amwe macereirwo meri ta iri uguo na matire maheo mbeca na riu no metereire. Riu ningi twina mweri ungi ukinyire gatagati-ini tutiramenya niki kiraria kiria kingi. President twakuhoya niwe turorete iguru na niwe uri giti-ini twaguthaitha mbeca icio cia kuru ikinyage ta uria we uheagwo mbeca ciaku cia mwico wa mweri. Grifotora ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatundu ya muhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tutirihire kuria gicua-ini kuria ugitiri ni mugacirithie na njira nene kaunti-ini ya Mombatha mahinda-ini maya Kenya marathie na mbere kwihariria ni undu wa thigũkũ ya kurugia mwaka. Minister wa ukui kaunti-ini Dan Manyala oigite mbũtũ cia maobitha borithi iri ngwatanĩro na honge ingĩ cia ugitiri ithiĩte na mbere kũhũra mĩriũngũ nĩguo gũthatia ngero oro yothe ya wĩkinaĩ. Oho oigite kũrĩ na ngari cia gũkua arwaru cigĩtwo keheri-inĩ nĩguo gũtangĩkĩra ũgwati oro wothe ũngĩhanĩkĩra agendi arĩa magenete mwena ũcio. Amwe naguo nĩ orĩtie agendi arĩa magenete hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa ũhĩndĩ gũtĩa watho wa gũcoka mĩkawa-inĩ ĩrĩa maraikara thinacara cia hwaĩ-inĩ. Tumekuja na mpango maalum kuweza kuhakikisha kwa sehemu zote za umma zimekuwa ni salama. La kwanza, tutakuwa na doria ya vyombo vyote vya usalama za serikali kuu kama National Police, Kenya Navy, KWS, County Inspectorate na wengine kuhakikisha kwa sehemu zote za umma kama public beaches, kama public parks ziko salama. La pili, tumeweza kuweka ambulance 11 ziko tayari kurespond kwa situation yoyote. Moja itakuwa kule Shelly Beach, Mama Ngina, Nyali Beach, moja itakuwa katika Pirates. Thaa 11 iraitukia ndagika 6 ni nguhunduka na matuma mangi wona ciahanda thinacara ni ngatho ni guthie na mbere na gututhikiriria guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũgima wa mwĩrĩ ukireherwo ni CIC biashara salama. Gitĩra biashara yaku na insurance ile kugitagira uri haria hothe uri.
tukwamukire muthikiriria twina Dr. Home Ngayo gynecologist kuma the Women's Clinic Medical Center hari ugo mwena wa 40 suits kuni kwa koragwo na turugamirwo ni CIC Insurance Group arema twiraga we keep our word. Dr. Ngayo, cervical cancer tugitiri ho muthi turore prevention ukwenda twirigiririe te tatumia thegio niko ekahinda gaka rigi ndigenda gutigirira ndeto ici itarikitie biu tondu njira iria njega muno ya kugiriria murimu uyo niyo ya prevention na njira ya vaccine tondu yakira hau riwathi rugendo raihu muno rwa ndawa ciaria ciitagwo chemotherapy cia cancer cigoro na tiri kwime kana igiri kana ithatu ucinwo na thitima na runo rugendo ruraihu muno reke twitikire ati njira iria njega ya kugiriria murimu uyu ni gwitikira o mwaka tondu niguo thirikari ibangite mweri wa Oktoba ucharie hakuhi aria he thibitari kana ndagitari uria wonaga umurie ni haigika pap smear na ndigoro na ni aciari muno makundu matindike ciana keithiga theco cindano yo airetu ugikura umenye every year riria utena kahinda uthione ndagitari namba 2 mundu nake wakinya ati ni agiciarire ciana ni ena murimu ndaramenya na ni arona giko ni kiraiteka kiingiri nuragia na ka discharge rega discharge gathiga kare muruki utari mwega ri ndugaikare nako thi kwi ndagitari no gwetereria murimu ni gwetereria thina ni kuririkane ati prevention is better than cure no kurio na ithimi ingi kuringana na health center uye hakuhi nayo ugukora na ithimi ingi machichipa chitagwo via vilai na riu icio na mithimi yayo ni maitaita magukwira ni watore horo igi gwikara na partner omwe muririkane this is a disease igwatanagio ni ngwataniro ya mutumia na mundu mume riu no aigwa athuri makuite murimu ucio na matironekana menaguo na ni gutenderia hau ringi anake amararwara murimu wa HPV nao makira stage ingiri kuri kundu kumwe gukora mena cancer ya penis anake na mena cancer ya muthemba wa uri wa mahe cancer yake ya penis kidu 2224 number 24 and research nekitwo na they all respond to this vaccine ko tutikareke anake makinye stage yo riu reke juge ngirekia ni ngatho muno ni athikiriria githomo kiu niki kwenda kiano kaingi tondu oria twathi na mbere kwaria no andu makunyita na njira njega ya kwigiriria tutigetigire mbeca ni tuthie thibitari cia thirikari na cio mari na insurance ta makambitwo ni CIC Insurance mutigetigire acio no maka uthi wethe ndagitari we hakuhi nawe nigetha eke pap smear examination tukirikia mutigo na thayo na muroke gwika pap smear ucio ugikia. Thank you daktari. Dr. Wahome Ngayo no tumukore the Women's Clinic Medical Center hare 40 suits kurigana na thibitari wa Kenyatta namba yake ya thimu 0722514833 ona kana namba yao ya ofisi 0733809086 niye jitagwa bui wa mutri ugina mwega guririkanie ni kirathi muno tugotagi gurika hwe naguo ugacokeria Ngai ngatho. Bye bye. Ugima wa mwiri wareherwo ni CIC biashara salama. Biashara yaku nibatie kurugama wega onethereme. Insurance ya CIC biashara salama iragitira biashara yaku kumana na wishi mwaki nondu mwega makiria ni ati niri hagicunje kiganona kia ngombo muhuri wa biashara ngikoma thibitari kwa ihinda iraya. Tuma SMS na kiugo biashara kuri 22471 ona kana twandikire WhatsApp kugerera 0703099000 wiyandikithie o riu. CIC Group, we keep our word. Zimenishika na bado so tatu kama unataka simu ya aina ya Katunuru kutoka Korea hiyo iko. Ukinunua leo na so tatu tunakupatia namba ya Trump direct line to White House. Na maspikers napiga na bado zimenishika na bado. Ni aje mzito, mnauza printing paper hapa? Hiyo iko. Rimu ni so tatu na kama kawa ukinunua leo inakuja na kobo ya printer ya black and white, printer ya color, photocopy, laminator, scanner, hata ukitaka ikuja na business plan.
hiyo iko. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Chairman, Board of Directors a Bingwa Sacco hamwe na aruti othe a wira ni maroya mweke uyu mahinda-ini maya ma thigũkũ kwendithĩria amemba othe a Bingwa Sacco na Kenya othe thigũkũ ya Christmas njega ĩihũirwo nĩ gĩkeno ona mwaka mwerũ wa 2026 ũihũirwo nĩ irathimo. Oroho ni maramũririkania atĩ ni maheanaga ngombo cia biacara, ni makombithanagia ngombo cia check-off kũrĩa aruti wĩra a thirikari nene ona cia county. Mena agents makĩria igana rĩmwe kũndũ guothe bũrũri-inĩ na no ũhũthĩre paybill yao hatarĩ marĩhi. Ningĩ no ũgũre M-Pesa float kuma kwĩ account yaku, wĩige mbeca kũgerera M-Pesa paybill number 765244 kana kũruta kũgerera *667*2# kana kũruta na ATM mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Merry Christmas and a Happy New Year 2026 kuma Bingwa Sacco, arĩa makũheaga motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Bingwa Sacco, empowering your financial freedom. Inoro TV turakũrehera mũgithi mũnene mũno wa kũrũgia mwaka. Nĩ wa gatatũ tarĩki 31 mweri ũyũ kũrĩa Quev Sound Lounge Station Mwea. Niĩ ndombire wendo atĩ nĩ ngũkwĩra na maũnyete. Rwĩmbo naruo nĩ tu ũkĩringithĩrio nĩ aini wendete Neki Joe na Mike Mũrĩmi, nakĩo kĩgoco ũringithĩrio nĩ Jeremano. Tũrũgie mwaka tũcanjamũkĩte kũrĩa Quev Sound Lounge Station Mwea. Ni ugoko cemania na atangathi akuendete a mũgithi wa Karende wa Ndeithi na DJ Mark George, nao MCs ni Jonathan Gĩkonyore na Kamonde. Ni tarĩki 31 mweri ũyũ kũrĩa Quev Sound Lounge Station Mwea. Tũrũgie mwaka in style. Mwago ũyũ nĩ ũkamemerekio live Inoro TV, Inoro FM na View Sasa kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ. Ndũkanatĩre Wandatha ya mũkurukuthu ndũgatũmendeke. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Njuĩrĩ ĩyo ĩtagwo Human Hair wagũrire mbeca nyingĩ mũno. Wigi ĩyo wamĩhũthĩrĩire mbeca nyingĩ mũno. Nĩkĩ kĩngĩtũma ũtuĩke watua kũmĩiga ũkũmĩiga na njĩra o ĩrĩa ũkwenda, tondũ nĩ mahinda-inĩ marĩa ũtegũbatara gũkorwo ũgĩtinda ũkĩrorania indo ciaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ketangĩthambio na ĩigwo wega angĩkorwo ndĩrahũthĩrwo ihinda-inĩ ta rĩrĩ. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo eracina Inoro FM gũtirĩ ndũngĩtanganja Inoro FM nĩwe racina mũhu nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Ana wega ngũririkanie atĩrĩrĩ wa maitũ atĩ nako gatarakiari sawa mũthĩ nĩ Friday kidogo kũranyitana gũkũ. Ũririkane mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũretha kĩndũ gĩtagwo changamkia Chris, mbeca cia changamkia Chris. Niĩ ndirakũnengera 5,000 kana 10,000 twĩtĩkanĩrie nginya hau. No rĩu ingĩaga kũnengereria mbeca tondũ ndĩrenda tũcoke thĩinĩ wa rwĩmbo rĩ, kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũmenya atĩ thĩinĩ wa draw, as long as nĩwaingĩra thĩinĩ wa draw, ĩragũtwara directly nginya thĩinĩ wa draw ya tarĩki 1
January ithaini wa milioni 3 ngakiuga atiriri ona ingiao kuhe ngiri 5 kana ngiri 10 na ni wangire thiini wa nduru ya gwetha milioni 3 ri ni ndikire na mahitia mariku haya gacoka ngoria atiri ingikuyo na ngiri 5 kana ngiri 10 ri na wingire bado thiini wa nduru ri either way ri wa macaria ithi to mwega nginya hau Joy wa macaria cire ni uthu muno makire no wambiririe inoro SK macaria kana Morini Ngojiri ni oko ni Morini ukuyo point 50 tondu macio ni maheni utire Morini station abiririe SK macaria no wambiririe waiyuria SK macaria ukunegerio point 100 point ici ciaku urayo tondu wa riri cirathie ciongereire thiini wa nduru gutire point ona imwe irorira na nikio rayo point whether ni wahotana kana ndunahotana. Are we together? Haya urahihinya star 236 star 2 hash aikona rita rĩa kuria mbere kuingira ndukurihio na ndururu kiuria kia mbere gucokia for free tuginya hau ucokiri gukiambia gwethera point ciaku thiini wa changamkia Krisi star 236 star 2 hash Inoro FM ona mburoka irete inoro noyo era sinamu Inoro FM menya Inoro FM turakurehera mugithi munene muno kwa kurugia mwaka kure Quiff Sound Station mwene wa Mwea rwimbo ni 2 ni tariki 31 ni kurugia riu mwaka 31st of December 2025 kigoco gikarigithio ni Jeremano ne kijono ginyago kamera Mike Muremi nigetha marugie mwaka in style kure Quiff Sound Station ni ugasemena atagathia kuendete wa karede wa Deithi na DJ Mark George nake MC ni Jornato Gikonyore na kamode ni tariki 31 ni actually next week thiguku ya kurugia mwaka kure Quiff Sound Lounge Station mwena wa Mwea marugia mwaka in style mwani ukamemereke live thini wa Inoro FM Inoro TV na view sasa kwa biria thainya shetko wa maitodo kanageria gutera Joy wa macaria na thabari ciaku hakikisha urathie na wigo kuria guothe urathie ni njira njega thuri na njoke kuyo kuina matereva mena wigiriri kindu mwega na customers marayo cashbacks wana mathi thabari cio na wigo download wigo kuma Play Store kana App Store nigetha kana ringi utumeritwa 20 utumeritwa wigo na wigo yandikagwo WEGO wigo kuri 2425 nigetha nawe ukuo na ushaba tukaga all the time wigo ni let's go Joy wa macaria na ukimenya na wihotanire kwa view sasa kugerera pay bill number ya 724177 sawa sawa namba yaku ya thimu ni account number yaku rekira 50 kayo point 60 ukona ginya ngiri 50 kana ngiri 500 kana milioni 2 urabatara gusubscribe maita maingi utora gweka atia kwa hotekana wirore thine manyingi na view sasa ni tukinega telefone BCLB license number ni 0000276 Inoro FM ona mburoka irete inoro noyo era sinamu Inoro FM alafu tena ujue kama umeajiriwa na serikali kwa wewe mwandiko wa thirikari vati kugia na stress kana kuria kuruta mbeca tondu riu mai mobira ukobithia kuma ngiri imwe nginya ngiri 20 mari na mono uri hebere ugienda kana weterere urengo muceraini wa mweri ucio ukite na riu guku ndurabatara mundu wa gutsaindira ngaruni asa we ni wera urathitukie maundu mothe ni tondu na kodi uratu muthiini wa thimu yaku star 531 hash my mobi now you are in control hora star 531 hash anapo eko ni rathi gucera gicagiri ndukaigwe wasi ati wawika shopping utirio thitikanetie mirigo tondu riu kiri ungika no uthikure gwa citizenduka.com na togwo wika kana download app ya view sasa shagure Citizen Duka nigetha wike kindu gitagwo uthugure indo irio urabatara gukorwo githu ando kuri ona nduru batani urihire indo icio na Citizen Duka makurehere ginyagia o hau ha kumurango-ini na thogora wa ciringi 200 angikorwo uri matura-ini make ma Nairobi Inoro FM ona mburoka irete inoro noyo era sinamu Inoro FM alegetha riu tugicokererio menye no uthie na ndege no uthie we mwenyewe no uthie Dubai no uthie Masai Mara no uthie nginya Zanzibar Qatar Cape Town kura wothe kwenda guthie na View Travel urabatara kuhura 0703 254 254 na togwo wika no mandikire nginya WhatsApp kugerera 0703 254 254 iyo ne View Travel Inoro FM ona mburoka irete inoro noyo era sinamu Inoro FM
phone yo leke orioke amirorore no in the meantime no githake ugo tondu kura ni twandigita hura tuigue baba yo kira tawe ka kura no kuigua ta kuigua kuni kwa Inoro by the way. Very nice. Yes. Ni jaga ni jaga kweli bado anaki ngo kako mithoga thoga yo weka no kwa baguyo ko join kidogo. Musie ndorete Nairobi esiragia ndathie ithukumo ndakinya Nairobi eyoneire oriru na ng'ombe itio nago nĩ thayo isiririkana rĩrĩa twaragia nawe warĩ kairĩtu kanini mũno na rĩu nĩ ũkwenda usoka kwanyu na ngoro yakwa igĩkũna. Chagua Mr. Junior, tumerudi Facebook live ya Inoro FM. Wacha nikutambue kama uko ndani ya mitambo. Freddy Ribond mwenye ndara flyover. Ngori yangu ikate, nduke gitu Nyandarua, ageithie maitu nena gĩkeno. Era motiria inakia kingi na witanga kwingi kwa ngoro yake. Was a Mr. Junior Getarareki original. Can you original? Sha. Okay. Mane wete kuishi kwingi kuona mengi. Gawicokia murega kironda rega kitwo yothe kagakirira kavaro kwa inogoyo ni magetha ma mutunda uria mageandire maneanire to magego-ini maing'ang'i riu rora gutiri ungikwenda ni uria wanire yetu wari muthakarangi wa mwiri mutheri magego iria ndonyi makaya gucagiriria ingi wagitairo ni arume aria kinagwo wi mweru mayago make kimaga tandutura na raika makorotagira muno aria marotaga nawe soga tindo ikiiro nyumba uita karendi mawe neanire to magego-ini maing'ang'i riu rora gutiri ungikwenda ni uria wanire yetu ari muthakarangi wa mwiri mutheri magego iria ndonyi makaya gucagiriria ingi nawa sana niko Inoro aka waku nĩ aremirwo nĩ kũmanĩnji kĩnina riri warĩ naguo waku mutho nĩ arũme aka waku nĩ aremirwo nĩ kũmanĩnji kĩnina riri warĩ naguo waku mutho nĩ arũme ũcio gĩtuĩka mũno rĩmwe ciaria kuna maithori matũire moranagia mwanao akaumĩrĩra kũ mawe neanire to magego-ini maing'ang'i riu rora gutiri ungikwenda ni uria wanire magego iria ndonyi makaya gucagiriria nawa sana baba ya kusabuti kaima
maneanire toma ego-inĩ maing'ang'i ndĩurora gũtirĩ ũngĩkwenda nĩ ũrĩa wanire Gozapodi, everything one. That was a Mr. Junior. Waira nĩ ũgũthiĩ ndigacoke gũkuona tũtikana cemanie nawe kĩroni ũkiuga nĩ ũgũthiĩ ũgaikarage na ikuru kiuma na ikuru ũgĩthiĩ Eldoret ahenagia nĩkĩ kĩgiria ũgaũge na ũĩ nĩwe warĩ wa gĩtĩ kĩa mbere na rĩkorwo nĩkĩ mama niĩ ndaikirie ndigekwĩragwo nĩ mũirĩtu ndaikirie. Kulingana na Rasagura nyimbo, you're going through something. I'm very okay. Yes. Wathire ũkĩndiga na nyota ya kĩruru na ũĩ nĩ niĩ ndakuorire ndonye ndoraga njururaga ũtukũ na mũthenya nyonekana no menye harĩa wagereire wahenagia nĩkĩ kĩgiria ũgaũge na ũĩ nĩwe warĩ wa gĩtĩ kĩa mbere na rĩkorwo nĩ gĩcokio niĩ ndaikirie ndigekwĩragwo nĩ mũirĩtu ndaikirie. Savisto Junior, watu wa Nakuru, salimikeni sana watu wa Nyeri, what you doing in Murang'a County? Asante sana mwana wanaitosha katika mwana makiri ndo nanyukie. Thank you. Twakinya Gĩthumo kandũmĩra marũa atĩ njarie kangĩka kũndirithio kũrũ Susana thiĩ nawe garĩ ũrĩ mũirĩtu warĩkia gũkora nĩguo kandirikana wahenagia nĩkĩ kĩgiria ũgaũge na ũĩ nĩwe warĩ wa gĩtĩ kĩa mbere na rĩkorwo nĩ gĩcokio niĩ ndaikirie ndigekwĩragwo nĩ mũirĩtu ndaikirie. Era Shwa Shomora wahenagia nĩkĩ kĩgiria ũgaũge na ũĩ nĩwe warĩ wa gĩtĩ kĩa mbere na rĩkorwo nĩ gĩcokio niĩ ndaikirie ndigekwĩragwo nĩ mũirĩtu ndaikirie. Mwagi wa Macharia, Mr. Maruma, na kuona tena sana. Gladys Squeezer, what you doing? Na kuona tena sana. Joroge Kaimenyi, thank you so much, na kuona sana. Maitho ndĩraira kana nĩwe ndĩrona ĩkĩrĩte tũbuti twĩrĩ kũrĩ riũa aĩthĩ yatuire njoĩ mũnyeni nĩgũkĩ. What is wrong? Mũthĩ ndĩna thayũ mũno nginya wakinia mĩao yakwa. Njoĩ taririkano gĩoka itũra ritũ arĩ ngumo gũkĩra Winnie wa Mandela agocagwo tarĩwe Miss Universe. Ndiarua nawe ũmũthĩ niĩ ũmũthĩ ndiarua nawe. Nimekupea wewe, fanya kile tunataka, fanya tu. Aciari a mũirĩtu nĩ mamenyaga ũte wake na barekĩrwo moigaga Ngai aroteithia kũithania nake nĩgĩo mũtigetia rũracio kũithania na gĩcokio mũningi arũmire kũithania na gĩcokio mũningi arũmire kũrĩ ciarĩ komamina nĩ kũrĩ ciathingira karania na kĩimama mĩagaga maithori iratũ igĩthira kĩona nyoni ĩrĩ mũgathĩ ngĩruta mwana kĩoro ndarĩ wa mũka wakwa ngĩruta mwana kĩoro ndarĩ wa mũka wakwa. Gĩtagwo gĩtararĩki kwanyu gĩcagi-inĩ kũ? Nyandarua egũcinũra hanini. Haya cinũra awe nandĩ ngũkirĩire mũno we itiaga nakĩ arĩ kĩrĩ nakĩo wagambia njoĩ ti mũndũ wendaga ona arĩa menacio wĩingo matarĩ rĩngĩ tiga kũnjĩkaga mathaũ
kisie mwaonde agia njoi na nyama kisie mwaonde agia nyumba na jiri labi atari esano negene ewaga kanyamu toi nukatene kenguria gitara riki wito murio uranyenda na nduri kindu muhuko uranyenda na ndu riona mbeca ewaga kanyamu murio inukokome kisie mwaonde agia njoi na nyama kisie mwaonde agia nyumba na jiri labi atari esano inegene wewaga kanyamu inukokome kwi mamu wanyu enekiuga kwa ona koro nitwatiganire nawe gitiga guconoka ukaungeithie nijui ndungithura tugicokanwo nijui ndungithura tugicokanwo nijui ndungithura tugicokanwo Sidwe pepo Dio kiumaga Doigo dio kiumaga Wege tarari Ai, aba chunga sana Chana na mimi Wacha kabisa wamenire ndithina nindaga mbeca inyawe kinya kuona nindingitoka Aduesiragia hakuna unajua mtu hana pesa kama wewe hivi nakuja tukule story ya gitaa tukule gitaa I'm very rich inside my soul gitaa nakaboe nayo Dagire ndire ikaraga uria ngwenda ikara ina hizo mama I have really missed that nina hizo mama nina hizo mama nimemiss nimemiss Abeta samani na Joyce akijeta akiura Wega taragia terere Samisto Toka todi kwenda wana Endo icio murathia koina kuu paino na muhiki ucio wa Murang'a we kakoigua ringi Icio na ndikire tucemani na Joyce Jaruveta Saidi ya Jaraka Jaruveta Saini ya Jarana Sijipun Noradukania Ya mama Wewe Takame yakwa Ayaku nisiguithanie Ninagikwenda Kiondora gucokia muci Kire itagenda Nigakora murugamite Na mwanake uria Agucerire mwana ucio waku Na mwanake uria Agucerire mwana ucio waku Jaruveta Saini ya Jarana Sweet Bondi Yengwadete kilo wakwa Jaruveta Saini ya Jarana Sweet Bondi Yengwadete kilo wakwa Ando neo indo Ando mationa yonda nuko Waona na maumberanda Boka gere utenjoya Boka gere utenjoya Ona ukia kama nyumba
akora mandu kanyarare otari mutheni ni muigananitio gutire urime oere gutire urime oere ona joy otire urime oere onawe ndina gutanya akwenia maniguo nyau yo ndei moto nyau yo mwe nyau yewe me mugwanja okinya me maita mugwanja ni witikire guku pari we kiubwo muraiko uyu ndegeraga matuini amo isatu agoragiri kanyoni gatoraga riera-ini amo isoni aciathigiririe amo isoni aciathigiririe ona ugiaka manyumba akora vandu kanyarare otari mutheni ni muigananitio gutire urime oere gutire urime oere tanga ikomile mwanadaka mirongo zona nyenye goko ni kwa Inooro FM. Kumbuka watu wanatafuta point leo kapero ne diganio goko rikanie wene uingirete already no kayendera point ya changamukia Krisi ne drali kana goko rikanie no oya kanya kau inya star 236 star 2 hash tafuta point my friend star 236 star 2 shoke jure jigana nogo you never know you never know you never know ngoro-inĩ yakwa gĩtũmi gĩakue na korwo ndahĩtia ndarĩhũthĩre tondũ kuma twendane nĩ thikũ nyingĩ na ndirĩ ndona ũru wa kũkaitũ kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩharo kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩharo kĩoĩ wambere ngwendeire tio ciakue ituo yaku mĩega ona gĩtio gĩndĩ nĩ nginyũrĩ tukaranie magawi gwakwa nyũmba ngakona kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩharo kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩharo indo ciothe ciakwa nĩ ciaku njoĩ tondũ nginya mwĩrĩ no kidogo kidogo nĩ kũhinyĩrĩrĩka mĩaka mĩingĩ kendige tu kendige kũnyitĩra Ngai wa kanitha nĩ nyina kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩharo kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩharo kuma mũthĩ ndagũtua mũthuri wako na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩharo kuma mũthĩ ndagũtua mũthuri wako na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra bata nĩ ũkorwo mbeca kuma mũthĩ ndagũtua mũhiki wakwa na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩharo kuma mũthĩ ndagũtua mũhiki wakwa na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩharo kuma mũthĩ ndagũtua mũthuri wakwa bata we nĩ ndũkare mwendwa wakwa kuma mũthĩ ndagũtua mũthuri wakwa bata mũnene ndũkage mbeca mũthuri wakwa akorwo nĩ ũkoragwo na mwendwa ũngĩ njĩra tene Samisto niĩ ndũbange akorwo nĩ ũkoragwo na mwendwa ũngĩ njĩra tene nĩ Samisto ndĩbange njoĩ ikoragwo na mwendwa ũngĩ Samisto bata wakwa mũnene nĩ tũthendi mwendwa akorwo ndũrĩ riganĩrwo nĩ niĩ na tondũ rĩu cioreke tũcithandũre we no kuma mũthĩ ndagũtua mũhiki wakwa na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩharo as long as we wĩna mbeca mwendwa wakwa nĩ
ndatekera gũtuĩka waku milele tena. Pesa nĩ gwetho ciethagwo mwendo wakwa, gũtirĩ mũndũ aciarirwo na mbeca. Pesa nĩ gwetho ciethagwo mwendo wakwa, gũtirĩ mũndũ aciarirwo na mbeca Joy. Nyendaga gũcikoranie ciĩrĩndĩ, thĩna ũrĩa ndĩte ndũngĩtĩkĩranie. Ndĩra rĩngĩ Mathai, tigana nani okorwo ndũrĩ please. Kwa sabisto habesa ni sana taroa masalia Maneo no atanya koro ne unyamarania taikara ndo wakwa uratira tendiganiro Naneo no atanya koro ne unyamarania taikara ndo wakwa uratira tendiganiro Iganero darini ndige otai tirakanai hadoburi yaroma monyo neteraga ona bori no amonyo negeragia ukireria rĩrĩa njĩra ndiganĩrwo ndainũka ndathiĩ ũndũ ndingĩhota gũkoma aya acha niongee Ngai acha ikutonge korwo nĩwe irathimĩra wendo guo rathimĩra tirakana wendo wakwa onawe wahota gũkoma korwo nĩwe irathimĩra wendo guo rathimĩra tirakana wendo wakwa onawe wahota gũkoma Ekiuma no rirakoma Yarega kuma Wasira yakono ana saitani Inya kelira kumenyana nawe Etaniria nawe Agometa murió Onana witsokwendana linaye tsonawe kwalyotsakiyama inaye onakoro wendo nĩ mũkũrwa joy ndaigua jiganĩire joy kaewe agĩthire nako joy kaewe arorire nako joy ndũndũra gũcaragia oye warawatigwa njokerera Wongera Joy rĩrĩa twarĩki nawe Joy thikũ ciateng'eraga mũno Joy wandiga kĩanjia kũmboeka Joy matigano no mũmorano Joy kaewe agĩthire nako Joy kaewe arorire nako Joy tondũ ndũragũcaragia Joy warawatigwa njokerera Samisto Getarare on the way from Nyandarua. Watu wa Nyandarua toto yenu. Sha. Dakika ni 15. Sinatigara uinuke wako. Agothaka Joy muthaka. Ate? Agothaka Joy muthaka. Bio. Yothaka wakuaire maitho. Nĩ haku. Ndiamenyaga atĩ nĩ ũgucagia ngũai. Ndiamenyaga atĩ nĩ ũgucagia ngũai. Ndiamenyaga atĩ nĩ ũgucagia ngũai. Na wage gũtinda. Ndiamenyaga atĩ nĩ ũgucagia ngũai. Ake mwana gĩkĩ. Umenimis. We. Wasomora kĩmindo njora nĩkĩ na wakũnja mĩgũtha yaku yothiũ na wakũra maitho imbia mĩromo mũhiki waku
ndamũimbia ndaci kainda mwĩkatia cokia kĩmindo chora mwanake gũtirĩ ũndũ njĩkĩte wasamba kondo tiri mitambo-inĩ ikia gwĩta nyamũ ingĩ njomo wa nyathira arĩithagia we ndũmakome ndĩrakira ngaririkana rũce ndokwa ũrĩa twendanĩte wagĩrĩa rũrikũrũ-inĩ amwenda kaimĩria ndirica nĩguo ndoka ngagucia rũri ciarito matikamenye ndo makamenya ndo aimĩrĩra rĩu njoĩ ndũrenda kũnyona kawa macaria kawa iria nacio nĩciũĩ wendo witũ na giti cia rũgongo rwakwanyu witũ mũciĩ twakinya gaciera ũnyitĩte njoero na niciende eriotea mwendwa nĩ tũringĩri tũrĩa twamũire kũna ndũmendanĩte nĩguo ũmene na nĩguo anyendete wendo njoĩ kaikania waika ngũiguĩte ũkaika ambe arũme nĩ maraika thikũ ici ũyũ nini wakwa akorwo niĩ nĩ ndoĩ ikĩaũmenyereire mandũngĩorĩire thĩ korwo niĩ nĩ ndoĩ ũnini ũkao rĩmwe ikĩaũmenyereire marĩ warĩtanathũa watumana nyambura na mũirĩtu wakinyi watire mananagie majetaga mdosi rĩu niĩ ndaraga ngirito-inĩ cia nduka ndakingĩona moyona watũĩtwa kũnyua Mr. Manakuona tena sana Pulo warudia wimbo ati ni Christmas watoto wanasikiza hii ni Mugithi my friend nini soka yolibazita akwalida baby shark baby shark du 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 tatoka inasia baby shark basi ndio watu wanaturathikĩria baby shark du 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 baby shark du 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 baby shark du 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 baby shark grandma shark du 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 grandma shark du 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 grandma shark du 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 grandma shark du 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 grandma shark grandpa shark du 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 grandpa shark du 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 grandpa shark du hayoro kama gogo nona toko sawa igithia nawe no tari sawa sawa mi sto da du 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 mi sto ya du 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 shak du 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 shak du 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 ese wedo ito dona toko le Wande ya kireo bakekaba no itulina yobire kama niende tineke iria ndasi akora ingebo ama magega endo itona eno iki one ayo amasaria ni betikira kana why do you always taina ana aciari marathikĩrĩria ndagĩka 10 bro gĩtirĩ nduturere karimũ tukagĩrĩrwo rĩkinĩ kĩmwe na ndinũke nĩkwaga gwĩcũrania adire kĩgo kĩrĩa kĩa mboga kĩgagwo ndũnyũ mũgũrĩ ũrĩ ũkanwagũre na mũgũrĩ itherũ ĩratũire ngokirĩire nĩ ũndũ warĩa ekire we nawe aranjahotha ũratũri ũrĩa ngwenda aoĩ watuĩte gwakwa rũkinyia mapenzi oya ndogĩcũngo gĩciria no tũcokanwo kaya twekire mwaka ũkĩiri
Ukigora mũgũnda wa ũrĩa ũkaingĩra akegutha magego kauga tinĩrirĩte ũragu ũyũ ũrothũrwo nĩ ũtheri na nduma Shamwana ũtangĩcona kociarĩte mwana moria wacoka ũrĩtwa mĩtwe ya maicu irimũ nakũria ũkanjĩra atĩ tũkĩtie cũcũ wanyu kĩnũthia irimũ ndikũrera ciũta ndagĩka nĩ inyanya nĩgetha thinacara ĩkorwo ĩkĩhanda wega mũno makĩria ũrĩa gwachangamkia Christina Tumai bado wewe unatafuta point ndĩrathiĩ ũguo ngariganĩrwo na no njage gũkũhe mbeca no ũndũ mwega nĩ atĩ nĩ ũkũingĩra thĩinĩ wa draw ya 3 million ĩrĩa ĩgakorwo kuo tarĩki 1 mweri wa Januari ũhingũre mwaka in style na no ngũhe mbeca ici na bado wewe hotanĩre nginya Januari so me wish you all the best tafuta point thĩinĩ wa star 236 star 2 hash na ciũria nĩ hũthũ mũno makĩria tũthiĩ ndagĩka inyanya Stondaiga ndeario gatene Bafana maito ndaiga mũnjoere Nĩmwanjiarire no mũtimenyaga Hĩndĩ wothe wĩtagwo kwĩrirĩria Mũhiki mũthaka ti niĩ ndombire Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ Mũhiki mũthaka ti niĩ ndombire Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ Aya ikia Nairobi kunyoroka Bakuri ya iki kwagera Beseni ya iki kwenyora Iguko ya rome kuona marima Ndugu wa Thiongo wa Magumu asante Ani Wanjiru Mwiruri na kuona Memba Duncan Geshiko na kuona Samuel Mashari na kuona Ani Wanjiru wa Mwiruri sasa mami Irigitego koma ikumi utuku Cia kurigara ndiro ndigitanga Gĩkoro kĩrĩra rĩa mirema Kĩona mũhiki wa narĩo ũtukũ Ithaka mata iria cia omanga Aya ikia Nairobi kũnyoroka Bakuri ya iki kwagĩra Beseni ya iki kwenyora Kaya rumengu wana marima Getarareki Atawito kimaga kukanunga Okagera itora rĩa mũcatha Kĩgeithagia mecia wa irimũ Akiriongo wakana kumwana naneke tiro ridore menaga java Atavito kimaga kukanunga Okagera itora rĩa mũcatha Kĩgeithagia mecia wa irimũ Akiriongo wakana kumwana naneke tiro ridore menaga java Etagwa Samisto Junior Getarareki dakika 4 ndio tuende tukiendanga Shomora Sha Tugiothe kĩmũrĩo hembagego nĩ thumu Ndawitokora kĩhumo nĩ mũhĩtia Nĩkũigua ũragĩkorwo magarire Ateanĩrire kwĩra rĩcitũ nawe Ateanĩrire kwĩra rĩcitũ nawe Kire kĩrĩko na kĩmwe kĩririkana Mahoragwo ya leo nĩkagathayũ Leo yagora rotani tarĩ na gwakwa Ndekwerere wĩtware na niĩ ndĩtware Ndekwerere wĩtware na niĩ ndĩtware Endo witũ umĩte kũraya Wagĩrĩirwo nĩ gũtiria makũmbĩ mothe Itakura motagia rũgo Yana ciĩko nĩ rĩrĩa watũragia rĩmo Father Sule wa Nyaururu salimika tena sana Merry Christmas Father Sule Yamba yoka ya kiri ate ya gĩcagi gĩa gwitũ
endelea tuthiete gucera nawe gwitũ kijiji twakoma ũkĩrire tukũkĩitha na ndũgekoĩra twakoma ũkĩrire tukũkĩitha na ndũgekoĩra yakwa ithe wathire weka huru kwĩya indo cia karũnde erengeti othe na rendio na nguo na kĩnanda airatu na macuka mothe karũnde ndatũra gĩkĩndũ airatu na macuka mothe karũnde ndatũra gĩkĩndũ nagio ore wakwa gũtigo athiĩ gwetha ikeno kũngĩ agĩciragia ndimenyaga no ngakira ingĩkoria nĩkĩo gegaga no gakira ui atekire ta gĩthioro akuraĩ atekire ta gĩthioro akuraĩ cokera rĩngĩ hau nĩ kanjoya kau tũthiĩ atĩ nawe ũnyonagia ũrĩ wakwa gũtendo gathiĩ gwetha ikeno kũngĩ agĩciragia ndimenyaga no ngakira ingĩkoria nĩkĩo gegaga no gakira ui atekire ta gĩthioro akuraĩ atekire ta gĩthioro akuraĩ 1 2 3 gabada Inoro FM onamburo kairĩte Inoro noyo ĩracinamo Inoro FM haya ethioro wa ngura geithia macambĩki merĩ ũcoke ũthiĩ ũkome macambĩki makwa nĩ ndamũgeithia mũno na ndĩmwĩre Merry Christmas tondũ wa rĩrĩ Merry Christmas na njuge ndĩ mũkenu niĩ ndĩ tani ũguo njĩtagwo na nyambe ngeithie kwamba kũgeithia mũndũ gwĩtwo Njembe Mpya ekũrĩ ũguo mũrũngarũ ageithĩke mũno njoke ngeithie macambĩki makwa mothe ma TikTok na madamu yakwa ndĩrakĩmenya madamu yaku ndũkĩmũgeithie kana ndũkwanĩrĩra rĩu ameru rĩu nĩ kwanĩrĩra biatũ mũndũ ndangĩanĩrĩra tha ici no rĩu nĩ ũĩ ndikoragwo ndongienda ũcio ndirĩ kangĩ nyuage ĩrĩ kuma mwathani tirĩ kangĩ takere message njega mĩtambo-inĩ kaigua wega message njega ingĩenda kũmĩra atĩrĩrĩ ngoro-inĩ yakwa ũthiĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩtigĩirie nĩwanyita ndĩraiguana rĩu no rĩu rĩ ta rĩu hena mũndũ ũrageretie kũndakaria tondũ rĩu nĩarageretie gwatwara ũguo no rĩu nĩwakĩmea rĩu nindĩrie maũndũ nĩkĩgeithĩke madamu yakwa harĩ ĩrĩ na mũndũ gwĩtwo ekũrĩa ũguo nageithie wa mũrugi na ndikĩrĩ na ũru na ndĩmere niĩ tani ũguo njĩtagwo nĩ ndamĩra Merry Christmas tucemanie Januari bye That was a Mr. Julian Watumana Kemitabini Inoro FM. Good evening. Nethina siratobe thikire morona njira gwitu githomero ni nganga wanjiroge wona alikire ni gucokereria ringi wega nigetha tuthii na mbere na tabarira yako ihuria ithanga riu rimwe nditumalizie vizuri, but in the meantime nganga giukaga wa maitu ithanga riu menya niguo andu methaga points cia changamkia Krisi ndugetekere mundu aingire tha ici acokie ciuria nyingi gugukira rimwe 10,000 kana 5,000 kana kuhituke thiini wa points cia gwetha milioni 3 thiini wa changamkia Krisi ya January 1st. So me wish you all the best. Hinya star 236 star 2 hash wiyethere points. Good evening, karibu sana ngawajiroge ni thina mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende Inoro hwaine.
thinacara cia hwaĩ-inĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Rĩrĩ mambura ma ũkũngũĩri wa thigũkũ cia mũthia wa mwaka manyitĩte thing'a mũingĩ na ũrathingatwo ũtambũrũkie gũkũ kwa ũtana nĩ rĩtana rĩa andũ a wendi mwega kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua arĩa matugĩte ikundi cia akũrũ na indo cia gũkũngũĩra mambura, na atongoria a ikundi icio nĩ morĩtie thirikari kũnyihia ngarama ya ũtũũro makĩria rĩrĩ mathukuru merekeire kũhingũrwo nĩ ũndũ wa tamu ya mbere mwaka ũkĩte. Mwandĩki witũ Peter Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Christmas no thiĩte na mbere na gũkũngũĩrwo nĩ Akristiano, ona gũtuĩka mũingĩ ũrĩtio ndũkariganĩrwo nĩ kũririkana arĩa matarĩ na ũhoti hamwe na andũ akũrũ nĩguo kũmahotithia ona gũkena. He kanyamũ kau kanini hihi twahe akũrũ aitũ na aciari aitũ makinya mũciĩ nĩ magũtũhoera. Ile ingĩhoya thirikari nĩ ũhoro wa SHA, tondũ aciari aitũ rĩmwe nginya matirĩ na hinya ũcio wa gũthiĩ thibitarĩ tondũ nĩ maretigĩra mbeca. Nĩ tũkĩte haha kĩharo na tũkona Ngai ũrĩa ekĩte, tũkaheo indo nyingĩ tukahota kunyitirira akuru. Gikundi kia andu akuru kuma mwena wa Wanjohi Kipipiri ni kigunikite na uteithio uyu wa thiguku uria mathukirwo ni andu a wendi mwega mihang'o-ini iria tabanirio mwena wa Barainya. Ngihoya thirikari akuru aya itu hatire bata wa kumathinikania, especially ta thaa ici hindi ria maratubatara muno. Aria othe mena andu arwaru ni matuike akurorwo ni thirikari cia matura ma make sure ni mamenya andu aria akuru meguku maragerera mathina ma mirimu na matuike akumateithia. Aria me thibitari maremetwo kuriha thibitari mamateithĩrĩrie onao. Na tukohoya andu aitu aria maumagarite mangiona ni wega moke tunyitanire hamwe na ithu tuhe akuru no tukene tondu na thigũkũ itikĩrĩ thiru ona mweri mweri okwo. Na kuo kaunti-inĩ ya Laikipia mũingĩ ũrenda thirikari ĩthugundĩ ũrĩa thogora wa mũtũrĩre ũngĩcoka thĩ, amwe andũ aingĩ mathiĩte na mbere na kũhatĩrĩrĩka makĩaria marĩ mwena wa Kinamba hĩndĩ ya gũtuga kũrũ hamwe na ciana iria ciumĩte mĩciĩ ĩtehotete na irio hamwe na indo ingĩ cia mahũthĩro. Mũingĩ ugĩte aciari marĩ na kĩbarũa kĩritũ gĩa kũrĩha bithi wona thukuru ciacokereria mathomo mwaka ũkĩte. Bata mũnene wa andũ kũnyitanĩra ihinda rĩrĩa mambura maya nĩ tondũ wa gũcokeria Ngai na kũririkana arĩa matarĩ na kĩndũ mangĩrũma kana ona arĩa matarĩ na ũndũ marĩ naguo nĩgetha Ngai ahote kũmahotithia, na ningĩ ona kĩrĩa kĩnini mũndũ nakĩo mũhuko rĩ tũhote kũgayana na acio angĩ. Junior kĩingĩria mwana school fees nĩ nditũ mũno, uniform haya rĩu he mwena wa thirikari ithuĩ tũngĩhoya kuma harĩa Kĩbakĩ anjĩrĩrie gũtũhe free education mathi na mbere o ũguo matuhe free education. Nĩ tũkũhoya ona thirikari itũ tũririkane na ĩcũthĩrĩrie mũtũrĩre ũrĩa tũkoretwo twĩ naguo mũhinyĩrĩrĩku mũno nĩgetha ona matũra-inĩ metĩkire gũcokia maitho nakuo thutha nĩgetha ona ithuĩ matũririkane na magatuĩka maũndũ mega. Morĩtie thirikari gũthugunda ũrĩa thogora wa mathomo ũngĩikaikũrũkio nĩguo kũhotithia aciari kũrĩhĩra ciana ciao bithi. Riboti Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Kurari na gikeno kinene itũra-inĩ rĩa Zabuka kũrĩa Kabati kaunti-inĩ ya Murang'a hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mĩaka igana rĩmwe ya gũciarwo gwa cũcũ erĩ Joyce Wangari na Flora Mugure arĩa nĩ ithe ũmwe marahĩte irathimo cia Ngai nĩ kũmatuga na matukũ maingĩ marĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ĩrĩa moigĩte thiri ĩkoretwo arĩ mĩrĩre mĩega kũruta wĩra ũrĩa ũmateithagia gũcocora ciĩga ciao cia mwĩrĩ hamwe na kuonio wendo mũingĩ nĩ bamĩrĩ ciao. Mwandĩki witũ Joseph Wachira arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Itũra-inĩ rĩa Zabuka Kabati nĩkuo njiarwa cia akũrũ Flora Mugure na Joyce Wangari arĩa nĩ aithĩ ũmwe icemanĩtie kũmakũngũĩra magĩkinyia mĩaka igana rĩmwe. Family ino ĩkĩoya kanya ka hĩndĩ ĩno andũ me mambura-inĩ kũgomana hamwe tũkĩrwo cũcũ aya erĩ monete njiarwa cia kinyo inya. Gĩthomo kĩrĩa tũthomete kuma kũrĩ a maitũ nĩ kĩa wendo mũtumia ũyũ atumia aya erĩ matũrĩtie wendo kuma marĩ anini matũrĩte matuonetie ithuĩ tũragĩra gwa tata na no hoe family itũ arĩa metho na arĩa metũrĩ na brothers and sisters nao matũrie wendo ũcio. Family maracirĩtie atĩ mathondeka keki ĩmwe, keki cioka keki mũgwanja o mũndũ kana na yake koguo andũ othe nĩ marĩanĩra. Nao erĩ thengia wa mĩaka ĩyo igana marĩ ona kĩrũgamo kĩrũngarũ matekũhũthĩra mũtirima, maitho mao no marona wega na marĩ ona magego makiuga ona gĩtheri nĩ mahotaga kũrĩa wega. Arĩ o magego kũrarimũ nĩ ndĩaga gĩtheri ndĩkendete mũno nĩaragocio gũthiĩ kũrutaga wĩra na moko na gwĩka maũndũ mega gũcoka gwĩka maũndũ marĩa mangĩmũteithia. Ndĩaga irio cia Ũgĩkũyũ ngakima na mathoro
moko ngakima na munduri ngekira gitairo-ini ngahe na marigo na kuhoya mwathani tondu ngai tangimuhoya ri ndangiendura matuko-ini macio ngari utua kahua keka tundu kahua nganenganira gari urimu nigetha ngona kindu mirire ndiaga marigo na ngakima ningenete muno ni undu wa mami witu gukinyia miaka 100 ngira ngai wakwa ni wega na ni agirire ona kuhe brother na sisters kunyitirira handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Zabuka Kabati mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Thinacara ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ ũyũ njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Faro oi ne atia muruna mwona muruna watia kwagirite kwagira wagira na gikeno guo ndakena tondu ri ndiagioka na matatu ndoka na matatu muthenya wa irai yahateka nuoi riu farafara ngari ni nini kuri andu riu andu amwe marakuagirwo nginya keria ukini riu ri nginya guikaranira ku matatu-ini ri no tuikaranire ukoya guikarirwo ni nyenda ikaranire andu kagere njirire ndirora tari orera kugera ni uria turahatikanitio ku thiini waikarira kindio tuhatikanitio uguo ri ndaikarire kimwana hau kiranjira atiriri papa handu ugameri na ndihota guikarira ri ndureke njikare thi unjikarire niguo ndirakira mwana mugitaithe gitigo kwira urute kuburi muhuko nduri athuri ingi ona thina nduri hau hana tare kuburi na ni hindi thina nduri hau muthuri turarigainie ri araikarirwo ni muka ne ne hagira ya araikarirwo ri kakihe kyao kiruga atiriri umuthi baba ri waikarirwo maikarire eri ate waikarirwo gutinikirwo na waikarirwo muikarire uria wa kuria twathie tondu kimwana nikiwe mutheni muikarire na mataragithie kuria mekwendaga acoke ningio keikarirwo matatu-ini ni kĩcio kĩikarirwo matatu-ini rĩu tondu andu marakĩhũranĩrĩirie ũguo rĩ kaini andu marakira andu marakira ki mathikĩrĩrie rĩu rĩ ngũrakwĩra matereba Ngai amateithie maririkane atiriri ona korwo andu ni aingĩ rĩ no uthie tiribu ĩmwe ĩtuĩke ya mũico niguo ukaga guthie ingi ngari ithondekwo wega ciĩkĩrwo breki ciĩkwo service tondu tukamĩbatara thutha wa thigũkũ tukamĩbatara Januari tutikahĩmbĩrie mbeca tukuye andu ta makoni ũguo tũrakuĩtwo tondu ngari ĩyo ĩrahũrire kũgũrũ no kwa mũnyakari ĩrahũrire o rĩrĩ yarũgama ĩkĩiga mũndũ wa mbere niguo ĩragamba poa oi turerwo ni kwahura ai na bibe irahurite hwai riu mutigarĩtie muthi maguru ha tutigarĩtie ri turacokeria mundu rubau tumenye uria tugwika ndirakanyukire maguru ni hakwa kirio haha niguo ni ndirathire maguru niguo urenda kuga ndereba ri cimenyerere ihinda rĩrĩ ngari ithondekwo wega mundu make sure ngari yake ni njega ni service maguru me sawa nigetha ndikamutirie na riu ningi ri ni tukamũbatara Januari ona ihenya rĩrĩ inene ri tigana inarĩo kaba gukinya wi mucerere gukira gutira nungigwe no arĩo ri tondu no megũkinyua ri tiga gutwarithia ngari komia gĩtĩ rara hau ri rũciũ ri ũgũkĩra wĩ muoyo na handũ hau inuke wĩ mũrĩu wage gũkinya na warata itũ ri na nĩ ndĩrethũngũithie nĩ kama mũthigari kama muthigari ri akoragwo haria Central Police Station aranjirire atiriri hindu ingi ni twamagwetire tukiuga ni mararora ngari muno niguo marore ngari nigetha aria mena cio makinye gia thayu matumarore njira ya guthukuma thank you Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro.
mweri-inĩ wa Dithemba Naivas Supermarket makureheire mwago ũtangĩtigithia. Maraheana mbũri o mũthenya kuma tarĩki 1 nginyagia tarĩki 12 mweri ũyũ, na kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ magakorwo makĩheana ngũkũ oro mũthenya. Customers nĩ marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu Promotion. Ũrabatara gwĩka shopping yaku tu ũkĩhũthĩra kadi ya Naivas Loyalty Card wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Cera nduka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gaciĩ, Our Mall Magadi na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 9 mweri ũyũ, na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. Mweri-inĩ wa Dithemba ũrĩ mũnyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna ndora 1385 ũrĩ na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souq Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Chairman, Board of Directors a Bingwa Sacco hamwe na aruti othe a wĩra nĩ maroya mweke ũyũ mahinda-inĩ maya ma thigũkũ kwendithĩria amemba othe a Bingwa Sacco na Kenya othe thigũkũ ya Christmas njega ĩihũirwo nĩ gĩkeno ona mwaka mwerũ wa 2026 ũihũirwo nĩ irathimo. Oroho nĩ maramũririkania atĩ nĩ maheanaga ngombo cia biacara, nĩ makombithanagia ngombo cia check-off kũrĩa aruti wĩra a thirikari nene ona cia county. Mena agents makĩria 100 kũndũ guothe bũrũri-inĩ na no ũhũthĩre paybill yao hatarĩ marĩhi. Ningĩ no ũgũre M-Pesa float kuma kwĩ account yaku, wĩige mbeca kũgerera M-Pesa paybill number 765244 kana kũruta kũgerera *667*2# kana kũruta na ATM mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Merry Christmas and a Happy New Year 2026 kuma Bingwa Sacco, arĩa makũheaga motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Bingwa Sacco, empowering your financial freedom. No wende kuruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. We, atiriri, niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate. Cai waha nĩ Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ucanjamũraga biũ. Ona ni ndĩrona ndininĩte cabaci yakwa.
Waiter, ongerera identity giri haha we. Riu mugatana cabaci ni nywe. Haha hakwa cai no identity. Cai wa identity unyitaga wega na wi mucamo mwega muno makiria. Identity ucanjamuraga biũ. Ongerera identity. Identity, the finest garden tea. Ugerie umuthi. All right, stop. Today's lesson ni kupunguza pressure ya school management. Question 1. Who gives us a system that collects fees from app, M-Pesa, branch na agent instantly reflected kwa account? KCB. Good. Na kama generator imekufa, school bus imechoka, ama tunataka solar panels, loans iko wapi? KCB. Perfect. Extra tea break for everyone. Running a school is easier with the right financial partner. From fee collection to smart cash management, clean energy solutions, and more. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Atiriri, mugondo waku ndwakiagira muno, kiugo kia ng'ombe ni githeru, mugondo naguo hariirio wega, rugiri ni ruceheo wega, kayirongereire andu a wira. Acha, ni nie mutumia wakwa na muruti wa wira umwe tu. Maheni. Nie ndironire billboard ya Steel. Iri raugaga lipa part na Equity Bank. Na ni macini njeru kuma Jeremani. Na mena offer ya gicunjĩ kia 100% kia financing. No kaheo discount ya gicunjĩ kia 5% No gucagura macini, ukaheo discount, ukainuka nayo. Uroire rikwe. Nie ndiroire tila na kwa kiama-inĩ rĩ turoya power saw na brush cutter. Ni turiteithanagia nacio, tugakomborithia, wĩra ũkarutĩka na ihenya. Ona nie nĩ nguoya macini ya Steel. Cerera dira wa Steel uria wi hakuhi nawe ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa Christmas. Ona kana ũhũre thimũ 0111 041200. Miliki Steel, yani STIHL. Steel. Hihi nĩ ũĩ atĩ bengi cia gũkũ Kenya mena njĩra njerũ ya gũtara njoherera cia ngombo ĩretwo Kesonia, Kenya Shilling Overnight Interbank Average. Kesonia nĩ mũigana wa njoherera iria bengi irĩhanagia cio ciene, no ta thogora wa indo thoko-inĩ. Mũhũri wa biacara ambagĩrĩria na thogora wa kũgũra indo, agacoka akongerera ngarama ya ũkui na igoti nĩguo akona thogora wa mũico wa kwenderia mũgũri. Kesonia nĩ ya waragania, amwĩra aringana na ngarama ya njoherera iria ciĩ thoko-inĩ kwa ihinda rĩu na ĩterebagwo na gũthũrimwo nĩ Central Bank of Kenya. Ũũ nĩ kuga atĩa? Warĩha ngombo ciaku ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, nĩ ũkũrĩhio njoherera nini harĩ ngombo ciaku na ũgĩe na mweke wa gũkomba makĩria. Ona angĩkorwo wanacererwo nĩ kũrĩha ngombo ciaku rĩngĩ, wĩna mweke wa gũthondeka history yaku werũ. Rĩha mathirĩ maku mahinda marĩa magĩrĩire, ũthondeke history njega na ũgĩe na mweke wa kũgĩa na ngombo njega makĩria. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria, cerera bengi yaku. Kanana, nyenderia mutu. Bemeno faster. Made, kama kawa. Ala, kare ucio, moigaga nĩ thiri. Eni, thiri ni mutu uyu wa nice. Uria wi 100% extra premium. We, ndukahenio na ndugaconfuse wo. Bei yaguo ĩthĩ biũ. Ningĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka #1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mũtu ũrĩa wĩ 100% original extra premium ũkũheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mũtu wa nice extra ngano ũkũheaga mandathi, geki na cabaci njororo na ciecama. Naguo mũcere ũrĩa ũtongoretie bũrũri-inĩ nĩ nice pepshori kuma nice rice millers. Mwea. She nice na nice extra premium. Inoro FM. Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo. Inoro FM. Mahita mega. Christmas yenona mwaka mwero. Mahita mega. Mwaka mwero ena irathimo. We want
Yamenya gai ngumonda geya Orondo mugene mutare Begete kulanda sialiro Mbene sioi yale tonga bitu Nande kyotwe ironde ya ngombe Ambere inere Na wakena yo Kena giando arange Eke oi Mako e mokomi Kena Wali wenjai Niwero rangero Nandwale ngai Amwe Aleo Inandoi Indagena mbesa Yamenya ngai Ngumonda geire Orondoi Mugene motare Yaliro Mbende sioi Yale tonga bitu Nande kyotwe Iroende ya ngombe Ambere inere Awakena yu Kena giando arange Eke oi Umakwe mokumu Kena kaina kenaga Wenja niwero rageru Yandwale gai amwe onayo Aguduana yatagwa higawa munyo kama kawaida Ate geina doi ni besa gogia Geina doi ni besa na ido nyige gogia kube ni gumo Geina doi ni besa ndagi Hey Geina doi ni ndagi anambesa Yamenya gai Ngumonda geira Orondo mugene motare Begete kulanda sialiro Rembara da kamuna makirirwa tukinyiria wega thinacara irina dakika cigana irina dakika 25 huko ni kwa inoro dakika za mwisho and of course you know that ishirukire ya gwika ni kwamba kuigira kura thini wa nduru nyonekane tuguciheana mbeca icio riu urikuringana uria ndirona wacha tufanye hivi tupatiane time kadhaa nigetha mundu kiria gwikorwo theire point yake tugethe mwe nigetha tukorwo tukimunegereria mbeca ici ithaa-inĩ rĩrĩ gukwendera mawega wa maito gukwendera hotane na onogia kuhotana ndukamake tondu noigira thini wa drone. That is the most important thing that you're supposed to know. Ati onoge misi beza ciringi ngiri 10 kana ngiri 5 it is okay na noigira thini wa draw ya changamukia Chris tariki 1 January kuria kuri mundu umwe ukainuka na milioni 3. Can you imagine Christmas tariki 25 kurari muthenya waira kuri mundu inukire na milioni 1 na ngiri 500 toko ni wetha ici ukuinuka na cio kana Christmas kana January na onoge akotana ni gukuhe ngiri 5 kana ngiri 10 cio iko mzuri na kire bati gwika no gucokia ciuria huthu no ucokie kiuria kihuthu muno no ndugacokie kiuria kimwe ucokie horere cokia nyingi because you never know. Rainya star 236
*2#. Ithaa rĩrĩ nĩ ithaa rĩa kwĩyethera mbeca rĩu. Ucoke rĩu nĩgetha ũrũre na View Travel, wenda gũthiĩ Zanzibar, wenda gũthiĩ Dubai, wenda gũthiĩ kũndũ kũrĩa guothe gũthiĩ, wa maitũ thiĩ ucere na View Travel. No mahũrĩre kũgerera namba yao ya thimũ kana mandĩkĩre WhatsApp kũgerera 0703 254 254. Baro nĩ werũ mũno rwa Hinga wa Mũnyo, na nyendete nyimbo cia Hinga wa Mũnyo mũno. They are very nice and cikona meaning njega mũno makĩria. Ate Deya by Hinga wa Mũnyo je tago Hinga wa Mũnyo na iko nĩ ũkenda kũrũranga ũguo bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, tafadhali hakikisha ũrakuo nĩ ngari cia WeGo. Nĩ njĩra njega thũrimĩra njoke kwĩna ina matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Andũ mwegani ati customers ni maraheo cashbacks wana mathi thabarĩ ciao na WeGo. Download WeGo kuma Play Store kana App Store kana ũtũmĩrĩtwo WeGo kũrĩ 2425 nĩgetha nawe ũgĩkuo no shaba. WeGo, let's go. Na ukimenya ni Noro TV, Noro FM weekend kana wiki eno ĩngĩ nĩ maroka kũrũgĩria mwaka kũrĩa Quiv Sound Station na Lounge mwene wa Mwea. Marakurehere Ainitane Kijo, makurehere Mike Murimi, na makurehere ona Jeremiah Okahagi. Nyedo wake woshwe kurugia mwaka in style tariki 31st kana 31 kore Quiv Sound Station mwene wa Mwea. Mwaka uyu ni ukamemerekio live thĩinĩ wa Noro TV na Noro FM na View sasa wabiria thaa inyarika na wakaridi wa deithini ya goka DJ Mark George na MC of course ni Jornat Kikonyere mena Kamonde. Ali umenye View sasa ni barako ya 50,000 muthenya 500,000 kana milioni 2. Unabatara usubscribe kwa View sasa, pay bill number ni 724 namba yaku ya thimu ni account number yaku, coke wikire 50 wirore content na wamukire kindu gigwitwo point 60 na wahota gutuika o muhotani. Subscribe maita maigi yotore kwa wotekeka nigetha nawe ukorwo kirura thinema nyingi na noguo wina mieke mingi ya gwika atia ya kwihotanira. Ejitekire na telefoni BCLB license number ni 0000276. Na gikoro wa maito wena thina wa roni wa mbeca na niwenda gukua roni kuwa kwa Maimobi, but as long as na wandikitwo ni thirikari wenwe ugukorwo ugituika ni uku qualify gukomba roni kwa Maimobi sawa sawa, na ukombe kuma 1,000 nginya 20,000 na tuguo wika marihi ni mahuthie ni tondu no ucagure urihe mbere kana uregwo thini wa mucara-ini wa mweri ucio ukite. Na riu wene uraiyuria roni rwaku na tokuyuria roni rwaku when very way durafatara mundu wa gutinda gusendera roni anga uretha eni ageke atia ni tondu kodi irira kwa roni iratumo thini wa thimu yaku urahinya *531# nigetha ukoro ukiamukira roni rwaku. Ririkana Maimobi, now you are in control. Ura *531#. Yagotwarana na Ngai nayo ne
tene ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inooro mũciĩ wa Tũginotana. Na moyano wa Ngai kenyo kĩa Ngai Mũthuri Thamaka yake mũtua mwathi wa thĩ no na indo iria irĩ kuo Mũthuri Thamaka Mũthuri kinyaga na hinya ngoro magĩtĩra cia Mwathani Wega yake mombera awa amoteithagie Mũthuri Thamaka amwathage na mũgitagĩre ona mwendage Mũthuri Thamaka Mũthuri kinyaga na hinya ngoro magĩtĩra cia Mwathani
muthuri nereirwo kirathimo ehoka ngai muthuri thamaka nagiathwa gerage njero iria ciake mwathani muthuri thamaka muthuri kinyaga na hinya nororo manyecera cia mwathani muthuri wakuwa thamaki waheirwo nĩ Ngai wambararie muthuri nĩwe kĩongo kĩa mũciĩ ona rũrĩrĩ muthuri thamaka nĩ mũthĩnjĩri Ngai wĩ hinya nyũmba-inĩ yake muthuri thamaka muthuri kinyaga na hinya nororo manyecera cia mwathani muthuri wakuwa thamaki waheirwo nĩ Ngai wambararie rũrĩmĩ rwake nĩ rũhe hinya wa kũrathima muthuri thamaka mũtwe-inĩ wake kũrĩkĩrĩra nĩ mũtarani muthuri thamaka muthuri kinyaga na hinya nororo manyecera cia mwathani muthuri wakuwa thamaki waheirwo nĩ Ngai wambararie etagwo mũndũ gwĩtwo Shege JM muthuri thamaka a brand new song ronde rwerũ mũno makĩria gwĩciria nĩ wa mbere gũrũthaka muthuri thamaka ndamenya akĩrugũria kũrĩa mwena wa nĩ Murang'a Dalton mũthenya wa Sunday nitakuja no nginya ngoka nĩ tũgũcokie wĩini nĩ ũrĩte mũno na muhiano ara mũthenya wa Sunday Dalton muthuri thamaka yake mutwa mwathi wa thino na indo iria irĩkuo muthuri thamaka tigeretie reka kibao nigetha tukorwo tugĩethana na mũhotani wa mũthenya wa ũmũthĩ wa changamuki ya kirisi na rĩu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ wa maitũ mbeca ici no ũkũinũka nacio ndagĩka ici ya mũico ndũgĩethe points ici cokia ciũria igĩrĩ tu ona ndũgacokie nyingĩ kana wĩingĩre thĩinĩ wa draw ya changamukia kirisi ya tarĩki ĩmwe ona oro ndikũcokera rĩngĩ nĩ star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank Mudavadi gũkinyĩrĩria bata gatiba gwĩkwo mogarũrũku mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027 mũirĩtu wa mĩaka 17 kũraga mũndũrũme wa mĩaka 41 mwena wa Buruburu gũkũ Nairobi ongerereku wa arwaru a mũrimũ wa kansa kurigithia mwena wa Nanyuki Laikipia wanacienda wega thanga imwire tigiriti ndagika 19 ng'ang'a wa Njoroge ni aukana mohoro macio na kurehere mangi maingĩ maria arathi na mbere na guguthagatha macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333
Cooperative Bank, we are you. Netuva wa mathako. Safi. Karibu tu hanyuke iharo-ini nie njitagwo Moses Gige faida tupu. Kocha wa tene wa timu ya bũrũri ya Harambee Stars Twahir Muhidin augĩte kũringana na ũgĩ wake wa kagi wa ihinda iraya arona timu ĩmwe ya rũgongo rwa gĩtarũ kĩa Africa nĩyo ĩkũrĩa gĩkombe kĩa Africa Cup of Nations AFCON mwaka wa 2026. Muhidin augĩte arabu matirĩ na ithako na mbĩtĩka ici na nyingĩ cia timu ici cia gũkinya ikinya-inĩ rĩa quarter finals. Kocha ũyũ augĩte timu cia rũgongo rwa gĩtarũ kĩa Africa nĩcigithĩtie na njĩra nene thĩinĩ wa mũbira wa magũrũ na uguo nĩ maratanya macokio manene thĩinĩ wa mbĩtĩka ici. Utakuta miaka 10 ambayo imepita nchi za North Africa, Wydad ya Morocco, Ahli ya Egypt, Esperance ile ya Tunis, wao wamechukua hiyo kikombe miaka 9 North Africa. Sasa mpira unajua inaanza chini mpaka inafika kwa timu ya taifa, lakini naweza kusema ni miundombinu ambayo iko kule na mambo ya udhamini kule iko juu sana na unasaidia katika kuboresha viwango ili kufanya ushindani uwe mkubwa kule kwao, na ukiwa ushindani ni mzuri kwenye nchi, basi wachezaji wanakuwa inakuwa ni rahisi kwao kupata mafanikio. Oho augĩte athaki a timu cia mabũrũri maya makoragwo na mweke wa gũthakĩra ligi cia mabũrũri ma rũraya na uguo gũkorwo na experience ya kĩrathi kĩa igũrũ ũkĩringithania na timu ingĩ. Utakuta pia wana advantage, wana wachezaji wengi sana wanacheza Europa, kwa hivyo ile experience wanaopata kule wanakuja na kusaidia nchi yao, na pia serikali kuchangia sehemu yake katika mambo ya michezo kule. Ndio wanakuwa wanatushinda mambo ya udhamini, mambo ya serikali pia kusaidia, unainua viwango vya mpira na inasaidia mwisho na mpira wa vijana pia. Wao mara kwa mara wanashindana kwenye makombe ya Afrika ya vijana chini ya umri wa miaka 20. Utakuta mara kwa mara wako pale wachezaji na ndio hao wanainukia kuingia katika timu zao za taifa. Na mbĩtĩka ici cia AFCON no cirathiĩ na mbere na gũtamũranwo bũrũri-inĩ wa Morocco ũtukũ wa ũmũthĩ gũgĩbangĩrwo ngucanio ithatũ kũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ timu ya bũrũri wa Egypt ĩrakumuthũrana na timu ya Bafana ya South Africa na wona ciĩhanda thaa 2:30 cia ũtukũ. Zambia ĩkũgwa kĩharo na timu ya bũrũri wa Comoros, nacio thaa 5 cia ũtukũ timu ya Morocco ĩkorwo ĩkĩnyita ũgeni timu ya bũrũri wa Mali. Na mũthia ligi nene ya Ngeretha EPL ĩracokereria ũmũthĩ kũrĩa kĩrabu kĩa Manchester United gĩkũnyita ũgeni kĩrabu kĩa Newcastle United kĩharo-inĩ kĩa Old Trafford. Ihinda-inĩ rĩrĩ Manchester United manyitĩrĩire namba 7 na point 26 thutha wa gũthaka ngucanio 17 marĩ na point 3 tu mbere ya Newcastle United arĩa nao marũgamĩrĩire namba 11 na ngucanio ĩno ĩgũtamũranwo thaa 5 cia ũtukũ. Asante. Uguo niguo kuhana iharo-ini. Nie njitagwo Moses Gige faida tupu. Netuva wa mathako na Noro FM. Niwo ibere kaire tugaka kawakige ndugatome hore mburoko mahindia oetoka nitia matotare wanyona ndamenyore andanare mira wedodia rutasure oya igapere monyedi oi onyianyia mathibindi tutwarane ndukareke mabiste makwa marogerendia ona kava ndutece maitho mahindia nire umawa enagia nekene onyenda noria ndere jitojaga kuria ratakwa leungomera twekanatia mahindia ibone thogarure bao perindia rutasure oya igapere monyedi onyianyia mathibindi tutwarane ndukareke mabiste makwa marugerendia ona kava ndutece maitho mahindia
Nire ungo thie kwira mami ate amaendia no riandera mohete huku ni uraika Kaweri roate ni wainaina wa bidiko Hindere akohete refuti ukimathoko Rutasure oye iga bere monyedi Tonyianyihe mathibidi tutwarane Nukareke mamiste makwa marogere ndia Hona kavadu tesio maitho mahendia Yes ya maitho Uitaririkana haria wana olithia Kwe mami atukorete riko turi nawe Uenereire kurugera mikorogo Mututhirete tukogerera wangima Rutasure oye iga beri munyedi Onyianyihe mathibidi tutwarane Nukareke mamiste makwa marogere ndia Hona kavadu tesia maitho mahendia Noigua Kid Race Producer wakwa woma Uiko tangeri ngunitha pere mamenya Maria wananjerera mega mahendia Taririkana ndare wagose hamete Ndakogoreire karida kama firiri Rutasure oye iga bere monyedi Onyianyihe mathibidi tutwarane Nukareke mambiste makwa marogere ndia Hona kavadu tesia maitho mahendia Eniri ngone thacia maitho mwendo kwa pere Irikana kawega kamwana gwikira Irikana makamukimwa tukimeire Warire na waono kiohero kinukia Tutasure oye iga bere monyedi Onyianyihe mathibidi tutwarane Nukareke mambiste makwa marogere ndia Ona kavadu tesia maitho mahendia Ijini ya mogo Yenie Uwiririkana tutanedana na wepere Yubudho kine na nyuaga mahendia Nigengwa ine na heaga maherava Na twenda na getiga nigetha kukenie Rutasure oye iga bere monyedi Onyianyihe mathibidi tutwarane Nukareke mamiste makwa marogere ndia Ona kavadu tesia maitho mahendia Nire utondo wenone tawa guthiga Kindu itetiga niko voko fia ciakwa Na koete ukite gwakwa kwina mbura Na ndiracionire ciina waigoko wanyu Na ndikuriganirwo bije ndakoeire Wate aku utumitwo ndambicia thitobu Umenyona ninakobete mshwari Na nindera burokirwo ndagakuriha Eni Ordole ure Guona tare karash Na indo ciakwa Na niere Nyumerie Ijini ya mogo Geithia kipda Eni memia O hamwe na mokaria Aya
ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tugi na Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tugi na Ũtana. Mũciĩ wa Tugi na Ũtana. Inooro FM ona mburoka irete Inooro noyo erasinamu. Inooro FM cha tutafute huyo mushindi na ngwĩria na waga kũhotana kĩndũ gĩtagwo ciringi cibi ciakwa ndĩraheana mũthenya wa ũmũthĩ draw ya 10,000 ya Betome njoke njomore wa 5,000 ndio tukwata ku aya very fast. Tupigie Margaret W. Hugh. Ihenya kaundu karathira tuinuke. Hello. Margaret, how are you doing? We mwega? Ndĩ mwega mũno. Ona niĩ ndĩ mwega, my dear. Njitagwo Joy wa Macharia kuma mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Ndakũhũrĩra nĩ tondũ wa Changamkia Chris. Ngwĩra niĩ Joy wa Macharia ndakũrora ũguo wĩ kũmwe mwana maitũ witũ. Ndĩngongu orkeri. Ndakũrora ũguo ndona wĩ ngongu ndona nĩ ũrabatara Christmas nĩ ũndũ wa Changamkia Chris. Mũno. Ndagũtũmĩra 5,000 Kenya shillings. Wow, thank you to God. Na ndakwĩra atĩ nĩ ũkũingĩra thĩinĩ wa draw ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere draw ya 3 million tarĩki 1 January. Amen. So I wish you all the best, mommy. Oh, thank you very much. God bless you abundantly for remembering me. Amen. Na ũgeithanie mwena wa ngongu mũno ngũgeithania mũno. Na ũngĩgerera harĩa Kiseriani rĩ ũmere nĩ ngoka hau Saturday Olola magoka rũciũ. Rũciũ hwaĩ-inĩ kana mũthenya? Nĩ ũtukũ maitũ. Nĩ ũtukũ mũgithi Olola harĩa Kiseriani. Nĩ mũgithi. Gĩra mahinda mega na ũgeithanirie mwena wa ngongu githĩ tiguo? Thengiũ nĩ ngũgeithania mũno. Ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega and happy new year. Happy new year to God bless you. Nĩ ũkwenda kũgeithania kwa Inooro? Eni. Ũkwenda kũgeithia ũ? Ngeithie mami witũ arĩ Karaũ Kĩganjo. Wĩ wa Karaũ? Nĩ wa Karaũ. Nĩageithĩke mũno. Na my sister Karaũ. Asante. My sister Rũirũ. Thank you. Nawatakia mwaka mzuri wenye baraka. Asante and amen. Amen. God bless you. Nawe nogena kamweru wa 2026 mwega. Amen. Na ũgakĩhotanĩra nginya icio 1 million githĩ tiguo? Nĩguo ma nĩngahotana icio nĩ ciakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Thank you, mami. Amen. Thank you too. Thank you, darling. Ũcio nĩ mũthenya wa Saturday. Ui Ngai baba. Twĩcemania rũciũ mũthenya wa Saturday thaa 4. Tabarĩra ya mũgariko nathiĩ toro. Andũ a Kĩrigiti nĩ ndĩroka harĩa Kiambu Kĩrigiti harĩa Linkers. Ndĩmwage na kuja Linkers. Tupatane Kĩrigiti. Mwendo wĩ wakwa atarĩ nganja nĩtando iga nĩmatiga gũtiga nĩũrĩkũ ũcio ngĩngarũra meciria niĩ ndiganĩrwo nĩwe na marĩa mothe twaneka wa mami niĩ ndiganĩrwo nĩmo mwendo wĩ wakwa
atarengaja ndeta ndoiga nemaniga gutiga ndiuragia ngugutiga ngacarie wendo rĩkũ ciotari nakaya wega kĩiyũra twadereragio nyitĩte guoko mwendwa wĩ wakwa atarĩ nganja ndenda ndoiga nĩmaniga gũtiga wenda waku ũnjangaga ngaremwo nĩ gũtimũra kanua rĩrĩa kũnjũria nyuma kũngaigua ta wanjũria ndatindatea mwana wĩ wakwa atarĩ nganja ndenda ndoiga nĩmaniga gũtiga ngoma nĩ mũndũ ũtũmaga mũndũ akamanga mange nĩ tama agatiga irio nyumba na makoyana na wamũtĩrĩ mwana wĩ wakwa atarĩ nganja ndenda ndoiga nĩmaniga gũtiga ũtatiga ndagakora nakĩo tarĩ gĩake ndarĩ ngoro ngeithia rĩngĩ no menyage wĩ wakwa kĩambia na kĩrikĩro mwendwa wĩ wakwa atarĩ nganja ndenda ndoiga nĩmaniga gũtiga ngũria andũ magĩturagwo nĩ kĩmona andũ erĩ mendanĩte na nĩ wenda kũmaiyũra nake we ũiru ndonaga toro mwendwa wĩ wakwa atarĩ nganja ndenda ndoiga nĩmaniga gũtiga rĩtwa ithena rĩa mwana na roho mũtheru gũtuĩke guo ũikare ngoro-inĩ citũ nĩguo tũikarage na wendani mwendwa wĩ wakwa atarĩ nganja ndenda ndoiga nĩmaniga gũtiga mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Inoro Mogene Motare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda.
Mudavadi gukinyereria bata wa gatiba gwikwo mogaruruku mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027 mwiritu wa miaka 17 kuroga mundurume wa miaka 41 kuria mwena wa Buruburu guku Nairobi na wongerereku wa arwaru wa murimu wa kansa kurigithia mwena wa Nanyuki kuria kaunti ya Laikipia. I here add with conviction that we need also to introduce a new development fund, namely the Senate Oversight Fund, to cater for the specific role played by senators in providing for devolution. His family was attacked by bandits. Unfortunately, he was shot through the lower jaw. The exit wound for the bullet was through the mid-face. This injury resulted in significant loss. Biashara egwete biuri origwo ndirari gwatiriri Singapore tureragiro tukumithiko biano kweli. In fact nie njukire aba kiroko ndakora baria tukumaga gutiringi ona ngari tireingira tondu system nduko tuthondekete ati gwikona any issue na tracking igiko ugethi kumihutia ni tumaga notification. Da imwe cia hwaini mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro guku niguo ceceni hakuhi nawe Inoro FM na mea ni mutukuhaririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Minister Nyafara Wycliffe Musalia Mudavadi oigite ni nginya bururi ugatabania kura ya mawoni mwaka-ini wa 2027 niguo kuhonokia ithurano nene cia mwaka ucio itikanateanirio. Oigite bururi ni ukirukite icunjĩ imwe cia gatiba iria ni hamwe na guthurima miaka icigo cia ubunge mihang'o iria yabataire gutabanio mwaka-ini muthiru. Oho oigite mogaruruku macio ma gatiba ni magateithia kugathika giturwa gia Prime Minister na ofici ya mutongoria wa mũng'ethanĩro gatiba-inĩ ya bũrũri. Mwandĩki witũ Sam Njuguna agĩtwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Ndereti ĩgiĩ kura ya mawoni nĩ ĩtanyĩtwo kũnyita thing'a mwaka ũkĩte wa 2026 arĩ nĩ mwaka ũmwe tu mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027. Minister Nyafara ndundu-inĩ ya Minister Musalia Mudavadi akiuga bũrũri nĩ ũkĩrũkĩte icibaũ cia watho nĩ ũndũ wa kwaga gũkinyanĩria mũtaratara wa gũthũrima mĩhaka ya icigo cia ũmbunge na cia wodi ihinda rĩrĩa rĩahĩtũkire mweri-inĩ wa gatatũ mwaka mũthiru. Akĩaria arĩ mwena wa Vihiga, Mudavadi akinyĩrĩirie ikinya rĩrĩ rĩgatiga bũrũri wa Kenya magomano-inĩ ma njĩra amu ibatarania rĩa watho rĩa andũ kũrũgamĩrĩrwo rĩtigakorwo rĩkinyanĩire birigici thutha wa ithurano icio cia mwaka wa 2027. Without a constitutional amendment, the IBC cannot give high growth areas the representation they deserve, and our protected constituencies face extinction. At the county level, there is equally a serious conflict between the 2010 constitution that allows IBC to name, rename, reduce or increase county wards when the County Governments Act limits wards to 1,450 only. Kũringana na minister ũyũ, kura ĩyo ya mawoni ĩrongoreirie gũtuithania ithagathago itiganĩte cia kĩũtongoria hamwe na kũmba kĩwatho wabici ya Prime Minister oro ũndũ ũmwe na wabici ya mũtongoria wa mwahu wa mũng'ethanĩro ikorwo igĩkũranwo gĩgatiba. Oroho no ngereire kuga atĩ riboti ya NADCO na ĩrĩa yakinyanĩirio thutha wa mĩario ya ũiguano yarongoreirie gũtuithania ngarari cia kĩũteti o thutha wa ithurano. Having noted that legal landmines that may hinder the delivery of the 2027 general elections and risk the nation departing from our long-held tradition of holding elections every 5 years, allow me to also bring forth more reasons for a beckoning reality that 2027 is a referendum moment. Fellow citizens, through Kenya's National Dialogue Committee, NADCO. Rĩu maitho mothe makĩerekerio harĩ ndereti ĩno na ĩrĩa ĩrathing'ĩrĩria kura ya mawoni gũtabanio na ĩrĩa ĩratindĩkĩrĩrio nĩ rĩendekithia rĩa kũberegenywo gwa gatiba ya mwaka wa 2010 wona yarĩkia kũhingia mĩaka 15. Na rĩu gĩa gwetererwo nĩ kuona mwerekera wa ndereti ya rĩendekithia rĩrĩ na ũrĩa ĩgũkinyanĩrio mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna.
Eto getigana na icio ni ati maabitha borithi mwena wa Buruburu gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi ni mambĩkĩte ũthuthuria wa njũragano ĩrĩa mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 17 arekwo kũraga mũndũrũme wa mĩaka 41 na njĩra ya kũmũthecanga na kahiũ. Kũrerĩkana mũirĩtu ũcio athecire mũndũrũme ũcio thutha wa kũgĩa na ngarari marĩ nyũmba-inĩ ya mũihwa wa mũndũrũme ũcio. Nake mũirĩtu ũcio acokire kũhonokio nĩ maabitha borithi kuma kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũkwendaga kũmũtharĩkĩra. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio wĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Mama Lucy rĩrĩ maabitha a ũtuĩria DCI marathiĩ na mbere na ũtuĩria. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Toigire kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa mũrimũ wa kansa ũkoretwo arĩ thĩna wa kĩbũrũri ũrĩa ũnyamarĩtie bamĩrĩ nyingĩ na njĩra ya kũmatunyũkithia endwa ao a bata. Na taũni-inĩ ya Nanyuki kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia namba ya andũ arĩa marandĩkithio gũkorwo na mũrimũ wa kansa ĩthiĩte na mbere kuongerereka mũgarũ na mĩaka ya nahau kabere. Ngarama ya kũrigita mũrimũ ũyũ nĩguo mũrigo mũnene ũrĩa ũhatĩkĩte arwaru aingĩ, amwe magĩkua ngoro na kũhocia mwĩhoko wao harĩ Ngai. Mwandĩki witũ Gĩthua wa Irimũ nĩaramũrĩka wongerereku wa arwaru a mũrimũ ũcio kũrĩa taũni-inĩ ya Nanyuki. Ndarorite kansa ya breast 2018 yambia guthondekwa 20 yani December ini kugudambiririe guthondekwa 2019. Ndambiririe prostate cancer kuma 2021 mpaka ginyono muthi. Uira toyo wandu gukorwo na mĩthemba ĩtiganĩte ya kansa ti ũndũ mũgeni, no ĩndĩ nĩ uira ũbataraga ũcamba mũndũ kwĩyumĩria na gũtangatha atĩ arĩ naguo. Na gũkũ taũni-inĩ ya Nanyuki mawĩra ta maya makoretwo makĩongerereka, hihi nĩ andũ kwĩĩtĩkĩra kana angĩ makiumbũra nĩguo mone ũteithio. Hari andu ni ndaigua gikeno kinene muno tondu riu tutukanĩtio uguo turi andu ta 500 haha na 500 macio 5 ni twaheana idea uya kaugo ona uri murwaru ukahonera hau. Itũmi cia mũndũ kũnyitwo nĩ mũrimũ wa kansa nĩ nyingĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩrwo ndangĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Kũrĩ maciaragwo bamĩrĩ-inĩ irĩ na ũgwati mũnene wa kũnyitwo nĩguo, arĩa angĩ mĩikarĩre ĩkamaiga ũgwati-inĩ, mĩrĩre na mĩtugo ta ũgucia wa thigara. Kũrĩ andũ marutaga mawĩra no ũgakorwo ũgĩtongoria harĩ kũiga andũ ũgwati wa kunyitwo ni kansa. Hari tuiretu ire ndajanĩrĩirie natuo kama kare na thĩna wa kansa ya kidney na kare kangĩ ya ritho twajanĩrĩirie na ciana icio ire PP something rĩu ũmũthĩ ũkamũge class 6. Taũni ya Nanyuki ĩrigicĩirio nĩ mĩgũnda ya mahũa kũrĩa ũrĩmi wa ndawa na gĩkĩro kĩa igũrũ ũkoragwo wĩkĩrĩirwo mũno. Kambuni ici ikoretwo igĩtetera ũrĩa ikinyanĩirie ikĩro cia kũgitĩra aruti a wĩra kumana na mĩrimũ, no ningĩ namba nene ya arĩa twaranĩirie nao maugĩte marutaga wĩra kambuni-inĩ ici cia mahũa kũndũ gũtiganĩte Nanyuki, Meru na Naivasha, na makuruhanagia kĩhumo kĩa mũrimũ ũyũ mĩgũnda-inĩ ĩno ona gũtuĩka matirĩ na ũira mũiganu. Ningĩhota kũhoya mũndũ ũngĩhota kũndeithia ndeithĩrĩrie tondũ rĩu ndĩrabatara kĩndũ 3.5 tondũ kansa nĩ athiĩte kauti ya spine na nĩ hutĩtie mahĩndĩ mũno tondũ rĩu ona ndetwaraga na magũrũ na rĩu ndĩ thĩinĩ wa wheelchair. Ihinda rĩu rĩothe ngoretwo ndĩ thĩinĩ wa gĩtanda ngiuma no thire na wheelchair. Rĩu rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩa nyiti itemi othe, thirikari na mũingĩ meke o ũrĩa kũngĩhoteka nĩguo kũhĩtana na gũthegea kwa mũrimũ ũyũ wa kansa. Inoro FM de kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Tũgĩthiĩ na mbere na ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ atĩ thibitarĩ wa kĩbũrũri wa Kenyatta nĩ ũrandĩkithirie history mwaka-inĩ ũyũ thutha wa gũtabania surgery ya mbere ya ũthiũ, mũtwe oro ũndũ ũmwe na kanua. Nĩ surgery yateithirie kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 7 karĩa kagathikirwo ũthiũ wa mwanya. O ningĩ thibitarĩ ũcio nĩ ũrahotire gũtabania surgery ĩrĩa yahotithirie Moses Mwenda gũcokia mawĩigwi ma guoko gwake thutha wa nerves gũkua. Mwandĩki witũ Joel Kimani His family was attacked by bandits. Unfortunately, he was shot through the lower jaw. The exit wound for the bullet was through the midface. This injury resulted in significant loss of his facial structures. He was missing a huge portion of his midface. The upper jaw was completely taken off, at least the anterior portion, because of the effects of the bullet at the time. The lower jaw was fractured at the corner.
nĩ ndagĩtarĩ Andrew Okiriamu ũrĩa nĩ mũtaaramu wa gũthĩnja ũthiũ kanua ũrũndũ ũmwe na mũtwe agĩtarĩria thĩna ũrĩa ũrarĩ na mwana Ian Baraka ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 7 na ũrĩa ũramũkagĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta ũnyitanĩri-inĩ gatagatĩ ka mandagĩtarĩ Professor Simon Githua, ndagĩtarĩ Margaret Mwasha na ndagĩtarĩ Okiriamu hamwe na arunao akuma bũrũri wa Belgium. Ũrigiti ũcio wa mwanya wa gũthĩnja Ian Baraka wahũthĩrire mathaa 6 kũrĩka. Now, because it hadn't been done, we were not sure how it would work out. Technically, we were sure, but with anything technical, complications can and do arise. So we're just grateful that everything went to the letter, everything worked to the letter. Baraka arageire na ũthiũ mwerũ thutha wa ũthiũ wake gũthondekwo na njĩra ya mwanya, mandagĩtarĩ acio makĩhũthĩra titanium kuma bũrũri-inĩ wa Belgium. Oho thibitarĩ wa Kenyatta nĩ ũratabanirie ũthĩnji wa mwanya wa gũcokia guoko na mawĩigwi makuo ũrĩa wĩkaine ta TSR. Ndagĩtarĩ Dorothy Joey arĩ ndagĩtarĩ wa utaaramu wa gũthĩnja na gũcenjia mwonekere wa mũndũ. Majority of these patients have been undergoing just occupational therapy. There's been very little surgery that has been done. One, because there were not that many specialists who were doing it in the country. We're very few plastic surgeons in general, but we're also very few peripheral nerve surgeons. So it's not a field that was widely practiced before. Ũthĩnji ũcio ũteithĩtie Moses Mwenda ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 22 ũrĩa mũtũrĩre wake wacenjirie tariki 12 Januari mwaka ũyũ ũrĩa wamũcũngĩrĩirie kũgĩa na thĩna wa mwĩrĩ ũĩkaine ta compartment syndrome. Ndeto ĩrĩa yacũngĩrĩirie mandagĩtarĩ kũrenga guoko gwake kwa ũmotho nĩguo kũhonokia mũtũrĩre wake. Ndagĩtarĩ Benjamin Wabwire nĩ mũtaaramu wa ũthĩnjani thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta. You are reconnecting it to the skin, and then now the feeling the patient feels is distributed on the skin. So by doing that, the nerves which carry pain are redistributed to the ones on the skin and kind of reestablish a connection to actual feeling. That knocks out the pain feeling and restores almost near normal feeling. The only difference is that the patient will touch an area and say, this is my thumb, this is my small finger, this is my ring finger. Thibitarĩ ũyũ ya Kenyatta nĩ ĩratabanirie ũrigiti wa mwanya wa gũthĩnja na gwĩkĩra arwaru macini cia kĩrĩu cia kũmateithĩrĩria kũigua. Ũrigitani ũrĩa ũragunire ciana makĩria ma 50 handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Joel Kemani wa Jogona. Tuharũrũke gĩcũa-inĩ kũrĩa thũgũrĩ ya wendia na ũgũri wa ngari nĩ ĩmwe ya biacara iria ciĩkaga wega mũno kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombasa. Gĩcũa-inĩ indo ica ikuhĩ thũgũrĩ ĩyo nĩ yambĩtie kũingĩrĩrwo nĩ mĩkora ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhenia agũri na kũmatunya mamirioni ma mbeca. Mwandĩki witũ Francis Madi agĩtũrehera riboti ĩno ya mwanya ĩgiĩ mĩkora ya ngari kũrĩa Mombasa arĩ na gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Tũnakorwo na ngari itũ ina tracking, ona twekire traka igiri, ona ingĩ tena kwa twikite ona traka ona ithatu. Nikio gĩatũmbire twende gũthiĩ na mbere na kuongerera teknoloji ya gĩthomo kĩa igũrũ ũrĩa tũngĩũka na ũgitĩri mũiganu wa ngari. Hamwe na andũ kũhenio na kũiywo makĩgũra ngari, mĩici ĩno no iyaga nginya ngari iria cirĩ na macini cia kũrũmanĩrĩra na kũrĩa ngari ĩrĩ kana kĩmoni traka. Na twarikirie kũmenya gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ngari iyo na traka igiri ona ithatu, tondũ aici mokire na nyamũ ĩtagwo network jammer. Mekira network jama traka icio ciothe igite network itiatũmire notification ona ĩrĩkũ harĩ system itũ, tondũ system ndũkorwo tũthondekete atĩ gwĩkona any issue na tracking ĩgĩkorwo ũgĩthi kũmĩhutia nĩ ĩtũmaga notification harĩ system itũ, tukenda kũmenya nyamũ nĩ mwaki yate nĩkĩ gĩathi na mbere. No rĩa tuonire ngari yora na gũtirĩ kĩndũ yatũma notification o yothe system-inĩ itũ, nĩ twarĩkĩtie kũbeka investigation nene mũno gũkũ Kenya na andũ amara support kuma nja tukimenya kindu kiria maiko mahũthĩrĩte no ganya mwĩtagwo network jammer. Ngari ici ciaiywo icokaga kũrengangwo icunjĩ, oho akĩruta mũkana kũrĩ endia a spare cia ngari. Na no njũrie andũ arĩa mendagia spare part kana arĩa magũra spare part, thaa ici nĩ hena ũgigwati mũno rĩrĩa ũrareherwo mũrango wa mũndũ ũkagũra wa ngari kana ũkareherwo buti ya ngari ũkagũra ũtekũmenya yumĩte kũ, ũtarĩ na marithiti ma kũ-import. Oho nĩ nginya andũ makorwo marĩ maitho mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa megwĩkĩrĩrwo turaka thĩinĩ wa ngari ciao, kuona turaka no ikorwo ĩkĩambĩrĩria kĩa ũici wa ngari. Tondũ maũndũ marĩa makoretwo makiumĩra mũno na ikĩo igua andũ makiuga atĩ kambuni ĩrĩa gwĩkĩire tracking nĩyo ĩcokaga ĩgathiĩ ĩkaiya ngari yaku. No ũndũ ũcio tu wama,
undu ucio ukaga tondu mundu uri wa gwikirira ndari na wigiririku na ndari ona wabici ya kurutira wira ucio. Ni maundu mariku mundu abatie kurora hindi iria ekugura ngari kana gwikira macini cia kugiriria uici wa ngari ici. The best thing nino ni wona ngari nino na document cia ngari ni ici wadikirwo proforma ina namba ya company tondu proforma ri showroom ina ritwa hari iguru. Proforma ri okwandikirwo reke thome ritwa riu na wathie vengi waikia mbeca ri reke nginya account iko ni irathoma ritwa ria showroom. Avoid indo cia raithi muno tondu indo cia raithi hau niho andu makonagirwo. Reke muno client reke tutigae ukorwo na kiria tondu na mathukiria andu ritwa wacoka na kuria kuga he Mombatha kwina ici hau ni guthukiria arathukiria andu aingi aria me wira. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku gicoini kaunti ya Mombatha nie njitagwo Francis Madi. Aya, tugitigana na icio ni atiriri mambura ma ukungwiri wa thiguku ya muthia wa mwaka manyitete thinga muingi no urathingatwo gutamburukia utana waguo ni ritana ria andu a wendi mwega kuria kaunti ya Nyandarua aria matukite ikundi cia akuru na indo cia gukungwira mambura na atongoria a ikundi icio ni moritie thirikari kunyihia ngarama ya uturo riri mathukuru merekeire kuhingurwo ni undu wa tamu ya mbere ya Januari. Mwandiki witu Peter Mwangi ari na uhoro yo makiria. Ukungwiri wa thiguku ya Christmas no thiete na mbere na gukungwirwo ni Akristiano ona gutuika muingi urite ndukariganirwo ni kuririkana aria matari na uhoti hamwe na andu akuru niguo kumahotithia ona gukena. He kanyamu kau kanini hihi twahe akuru aitu na aciari aitu makinya mucii ni magutuhoera ile ingihoya thirikari ni uhoro wa SHA tondu aciari aitu rimwe nginya matire na hinya ucio wa guthie thibitari tondu ni maretigira mbeca. Ni tukite ha kiharo na tukona Ngai uria ekite tukaheo indo nyingi tukahota kunyitirira akuru. Gikundi kia andu akuru kuma mwena wa Wanjohi Kipipiri ni kigunikite no teithio wa thiguku uria mathukirwo ni andu a wendi mwega mihango-ini iria tabanirio mwena wa Barainya. Ngihoya thirikari akuru aya aitu hatire bata wa kumathinikania especially ta thaici hindi ria maratubatara muno aria othe mena andu arwaru ni matuike akurorwo ni thirikari cia matura ma make sure ni mamenya andu aria akuru meguku maragerera mathina ma mirimo na matuike a kumateithia aria me thibitari maremetwo kuriha thibitari mamateithiririe onao na tukohoya andu aitu aria maumagarite mangiona ni wega moke tunyitanire hamwe na ithu tuhe akuru no tukene tondu na thiguku itikire thiru ona mweri mweri oku. Na kuo kaunti-ini ya Laikipia muingi urenda thirikari ithugudi uria thogora wa muturire ungicoka thi amwe andu aingi mathiete na mbere na kuhatiririka makiaria mari mwena wa Kinamba hindi ya gutuga akuru hamwe na ciana iria ciumite micii itehotete na irio hamwe na indo ingi cia mahuthiro. Muingi ugite aciari mari na kibarua kirito gia kuriha bithi wona thukuru ciacokeria mathomo mwaka ukite. Bata muno ni wa andu kunyitanira ihinda riria mambura maya ni tondu wa gucokeria Ngai na kuririkana aria matari na kindu mangiruma kanona aria matari na undu mari naguo nigetha Ngai ahota kumahotithia na ningi ona kira kinini mundu nakio muhuko ri tuhote kugayana na aciangi. Junior kigeria mwana school fees ni nditu muno uniform haya riu he mwena wa thirikari ndio tungihoya kuma haria Kibaki ajiria gutuhe free education mathina mbere o uguo matuhe free education. Ni tukuhoya ona thirikari itu turirikane ne cuthiririe muturire ya tukoretwo twinaguo muhinyiririku muno nigetha ona matura-ini metikire gucokia maitho na kuo thutha nigetha ona ithui maturirikane na magatuika maundu mega. Moritie thirikari guthugunda uria thogora wa mathomo ungiika ikurukio niguo kuhotithia aciari kurihira ciana ciao bithi. Riboti Inoro FM kuma kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inoro shesheni hakuhe nawe tutirihire kuria Kirinyaga kuria atwarithia nduthi cia bodaboda tauni-ini ya Ngurubani kuria Mwea Kirinyaga moigite biacara ciao itina matwara wega muthu wa ira orondo mwe na umuthi moigite andu aingi mari mikawa-ini na aria angi mari micii-ini yao undu uria unyihitie andu aria marabatara utungata wao wa gukuo ni bodaboda irio na kurira uguo moigite mari na mwihoko thiguku ciathira biacara ciao na igucokereria maraniirie na mwandiki witu Johnson Mureithi.
biathara thiku ici mundu gwitwo murithi ni akorwo ithi muno ona thiguku itinahanana na cia hindi we thirikari mathina marari kuo ma thirikari kana niki cannot know ndungimenya no pia gutire ikare kaikire hingira na kumbura ni gukuringana na uria programu ya mutongoria hana angikone na programu jagiriru tutakwenda tu ni tuwe twahara tutigia kanyamu ga kuria tutigia kanyamu ga kuria tuona kindu gia kuria ni uguo tumuthi kwenda kwira thiguku rita riri mbiathara ni omania tondu ni uria ndirerigirire tukuna thie ona ndainuka gicagie kumbe no ni nyiki nyinukire tondu ngiinuka ndirauga atiriri tondu ndirathire ndi mucerere ndirauga ngukora woye ndothe meku gukinya ndakora nikandauma na riu nikanjokete ringi tondu ndoka na ndatinda toro ndona gutiri wira riu no njokire toro ringi biacara egwite biuri ona niguo ndirarigwo atiriri Singapore tureragirwo tukumithie kubia no kweli in fact nie njokire aba kiroko ndakora baria tukumaga gutiri ngi ona ngari tireingira ona areme TV ni mareme Nairobi no kwanza maratwira ni mararemirwo ni guka andu mathire mikawa-ini mathie gucerekea ku ithu twatigo guko in fact ona customer tutingiona tondu andu maracerekea wenyewe kwa wenyewe tondu gutimbia riu nie ndacama wira ucio tondu riu ni tugianire nau muno riu thiururukire na mbeca itironekana niguo tuciethie gwakirigwa kai kurathia ate riu ndamba gukavinga thaici murithi reketwo no tukihingire mundu akiinuke tondu riu tukigeria rucio unene atia Inoro hwaine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka.